Kĩrĩa mwendwa nĩ ngwendeirio no matiũĩ atĩ wĩ faithful na matiũĩ atĩ wĩ wonderful ningĩ matiũĩ wĩ mindful na mationaga wĩ beautiful koguo matiũĩ wĩ faithful wonderful mindful na beautiful nĩkĩo. Kabisa. Etagwo Eddie Mondo. Eddie Mondo rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩ ngwendete. Rwĩmbo rwatũkinyĩrĩra thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 hĩtũkĩtie ndagĩka nĩ 13 na ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM. Nĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kibani JK Ausio. Kama kawaida, kama dawa jabadi tumakiria jomo wanyathira. How are you doing? How are you? How are you? I'm very free. Habari ya weekend? Weekend yaku imekuwa cojo. Maundu mothe marakire fiti wega ta wega. Na ngicokeria mwene Nyaga thayo. Ah, good. Cokeria tha umucokeria? Thayũ. Njokeria thayũ. Acokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ ngĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria. Yes. Good. Habari za utokako? Ni kuda nitokako ni kuzuri. Nyamusanga. Nyamusaga nimekaa. Nyamusaga nimekaa. Lakini hata hivyo ira turakire na Youth Sunday kuria kanitha-inĩ witũ wa Mũrarĩ nayo APC. kana kũrarĩ? Kũrarĩ na Youth Sunday. Tondũ we ndũrĩ mũyuthi. Nĩ ndĩ mũyuthi. Wewe, I am young at heart. Na tũrakĩrĩ na ihinda rĩega mũno na tũcokerie youth itũ ngatho mũno mararĩutĩire na njĩra nene mũno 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 makĩria. One hũ. Matongoretio nĩ chairman wetagwo Mũkundi. Na tũrakĩrĩ na tũrĩ tũranjĩrire we wathiĩ ũtũgeithie. A Eunice Nguna, Nĩ marakũria a ũgeithie? Wilfred Ikinya, a Mary wa Gĩthomo, a Purity, a Samu, a Denu, Atĩa, atĩa? a Chausi na Grace. Grace nĩ mamwĩta Grace wa Kuria kana Vera na maranjĩra ndoka mũgeithie mũno mũno. Mwageithĩka? Twageithĩka mũno makĩria. Yes, na njĩra mamu wao ageithĩke mũno. By the way, mamu wa Grace ageithĩke mũno makĩria. Asante. Etagwo mama Grace wa gwa Kĩruga na St Mark ka mũingĩ Turundiani na cũcũ wao wa Kuria wa Kĩruga e Gĩthũrai 45. Magĩe na ihinda rĩega mũno mũno makĩria. Nĩ wamũkĩra ngeithi cia andũ acio? Gũciamũkĩra ngonete na ndĩmageithie back. Ah, good. Pia wasamilike. Ni utakuja siku moja? Nitakuja huko siku moja. Uongee na yuthi. Usikie na yuthi. Ndĩramakire ciana uciona cikina kuu ũguo. Nona arĩa yuthi ithuĩ tũinaga. Imagine ũgĩcoka ũkaikara nao ũkona, we wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Wow. Niĩ ndĩ occupational therapist. Serious? Anga niĩ ndĩ anga kĩ. I was like, niĩ ndĩ KDF. Ai, mpaka nikashindwa. What? Na bado wanamtumikia Mola. Na bado wanatumikia Mungu. Nikafurahia sana wana yuthi wetu Ũguo nĩ wega. wa IPCA Bahati. God bless you. Ũguo nĩ kana nĩ kĩhoto. Yes. Kwanyu gũtirĩ ruo arĩa akĩrĩa. We ũfanyaga nini? Mimi navutaga ngwai. Ah, by the Mimi ni wakajaba. Nginya angĩ maranjĩraga, rĩu ũranjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ, mimi, me am a retired conductor. Alianza akiwa konkodi akaritaya. Mimi ni retired conductor. No mũndũ maikanga rĩ, ndatuĩkaga ndereba. Rĩu nĩ mũndũ aritagĩra o hau. Andũ ngĩikara ũrĩa, andũ a gũthiĩ hau mbere rĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ na kĩna mwene. Reke njikare o gũkũ. Rĩu rĩ, na ndikĩrĩ na kau, nĩwaigua rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Eddie Mũndũ. Nimeisikia brother. Eddie Mũndũ rĩ, nĩ wa harĩa hetagwo Karoibangi. Nĩũĩ Karoibangi? Kariobangi. Hapana, si wacha hiyo Kariobangi ya hapa. Kuna Kariobangi na kũrĩa Kagui. Ĩĩ. Ĩyo ndimĩũĩ. He andũ etagwo, nĩ wĩtagwo atĩa? Precious Blood. Thukuru. Ya, ĩrĩa ya Kagui Girls. Ya? Ndangũmĩona tu. Nĩ wamĩona? Yes. Kagui Girls. Mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ya. Wĩtagwo Kariobangi. Gwĩtagwo Karoibangi. Rĩu rĩ, na kũu hau ũguo mũrĩmo ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ kwa Mayant etagwo Kirithi Nduta wa Cikũ. Naguo mũrĩmo ũcio nĩguo wa Karoiba. Wa Kariobangi. Rĩu mũndũ wĩtagwo Eddie Mũndũ ũyũ ndĩraigua akĩina rwĩmbo rũrĩa ta kumukumu na mburagia rĩ. Ndagweta nginya kĩrĩa. Agweta ibindi cia hĩndĩ. Rĩu ũhoro mekwendana Ta ta mburagia. mbugi mena mburagia. Ũraigua? Wonderful, mindful na beautiful nĩkĩo. Naigua ena buragia. Niwe muini wa mbere wa nyĩmbo ici cia ndaci gwĩka ũhiki. Serious? Ĩĩ, nĩ areka ũhiki na arũgamĩrĩri othe rĩ Marĩ ini. Ĩhĩ, ti marĩ magakorwo nĩ wa Dithemba. Oh, nĩ hĩndĩ. Nĩ hĩndĩ tũrabanga ũthoni wa ũhiki wake. Nĩ Dithemba 5. Ena MC? MC nĩ amemerekia. Kwĩhotha kana nĩ tũgakĩrĩhwo? Ũngĩhota kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na nũmenya nĩ hĩndĩ arerera. We CD nĩ wonaga CD ta ĩraruta CD, hena CD ĩrendio thikũ ici. Ũhiki nĩ wake, ithuĩ gĩtharĩ nĩkĩo gitũ. Arĩhe service provider. Ĩhĩ. Tũtuĩke ma MC kũu twĩhothe hothe hothe. Kũringa tondũ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, rĩu hatibata wa gũkũhenia. Nĩ kwĩrutĩra tũrerutĩra tũteithĩrĩrie Eddie Mũndũ. Eddie Mũndũ arakirire ũguo ĩ. Ararandũrwo nĩ athoni. Arona handũ handire gũkũ rĩ. Na Mĩaka nĩ thongire. Na na Gathoreki. Yes. Ithuĩ mũtirĩ korwo mũrĩ a Gathoreki. Ĩĩ, tũrĩ a Gathoreki. Waikarire nĩkĩ? Reke njuge mũthikĩria thaa ici yandĩte wega thaa 10 kahĩtũkĩre ndagĩka 16. Gũkũ nĩ kwa Inooro, njĩtagwo Jomo wa Nyathira tena ribari mwanya wa Jeremiah Kimani. Ehe. Ĩno wakinya wahikania na weka kahiki wa kanitha na wahĩngĩcithania mathaa. Ehe, njĩra cia Eddie Mũndũ ti ana ciakwa. Rĩu nĩgetha akĩhingũrĩrwo harĩa rĩ. Kwamũkĩra. Ĩĩ. Rĩu harĩa Mother Teresa. Harĩa Zimmerman. Nĩguo kanitha ũcio wĩtagwo? Nĩguo ĩtagwo? Ĩtagwo Mother Teresa. Ĩĩ, Saint Harĩa Mother- Zimmerman, harĩa Ĩĩ. waikũrũka Ĩĩ. umĩte Mirema. Ĩĩ. Rĩu nĩguo kwagĩka atĩa? Na rĩu arũgamĩrĩri nĩ? Nĩ aini na Ĩĩ. atangathi. Wĩ waho we? MC, rĩu rĩu MC nĩ atangathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩwe. Tinauga nĩ niĩ. Rĩu we ndũrĩ mũtangathi, we ndũrĩ mũtangathi. Nĩ takĩrĩ wa kanitha ĩyo, na tũtioine na Eddie Mũndũ. Kamũndũ aga ndĩ wa ID, ndĩ wa Oi, ndũgatĩra. Ũrĩa deposit ya mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩ nyitirwo. Wĩna ma nĩ ũgathiĩ? Ĩĩ, we, niĩ no nginya, nĩ mũndũ wĩtagwo Eddie Mũndũ. Eddie Juma Mũndũ ti gũthiaga ndĩmũĩ. ti gũkaga kwa ndũga. Na rũtha rwaku nĩ rũrakanjirwo. Eddie Mũndũ. Eddie Mũndũ nĩ ndoka. Tũkehoke referee. Ethai mũndũ ũngĩ mũthuri oro kũu itũũra rĩu Ĩĩ. ũngĩka atĩ gũikara e stand by. Ĩĩ, Itũbata to kũnyita kamero. Rĩu ngwĩciria- Andũ a mũciĩ arĩa me mwena ũyũ. Ĩĩ, Macoke na ũngĩ gũkũ. ndũgakorwo ndũĩ gwakorwo kũ. Zimmerman no ũgĩkorwo na athuri acio rĩu akuga atĩ Ĩni. andũ akĩrĩa. He andũ makoragwo marĩ o kũu tiagaga mũthuri oro kũu. Kanitha-inĩ. Ĩĩ. Ehe. Wendaga gũkorwo agĩtongoria magongona. Ehe. Onokorwo ndararĩhwo. Ndararĩhwo nĩ arutagĩra. Ĩĩ, nanyitaga kamero ũũ. Ĩĩ. Andũ arĩa me mwena ũyũ magĩcoke na gũkũ. Kera makoragwo. Na angĩhũrĩrwo thimũ akanyitĩte. Ĩĩ. No koyaga. Ndĩ wĩra. Atĩ ng'ombe yatua. Mũtikĩmeteng'erie na ndĩ ũhiki. Na ndikana nĩ wamenya andũ acio. Yes. Nĩ ũrarora mwandĩko wa andũ acio? Ũkoĩ mũthaka. Ni, by the way, reke ngwĩre nĩ ndoraga ndimenyaga nĩ a mamathomithagia kwandĩka. Ma MC maingĩ maya makoragwo gĩcagi-inĩ. Yes. Acio onaga athuri acio aiguaga ya kwĩrutĩra. Ĩĩ. Arotwo kwandĩka atĩ we uga nĩ ũraria. Wandĩka harĩa nĩ Gordon mũrũ wa Mũrũ wa Mwangi. wa Mirikia. Ndwona rĩtwa rĩu ũrĩa rĩtemetwo. Ĩĩ, ndemwa cikarĩire raini-inĩ Ehe. wega. Ĩĩ. Na kambĩrĩria wega na capital Ĩĩ. G. Eh? Na no nginya andĩke Ehe. na ndagaga karamu rĩu tira akĩhoya karamu kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ Na amũrire- gatitherũkaga. he mũndũ amũrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ acio maithe nĩ makorwo mebangĩte. Yes. Ngĩmwĩra Mr. Chege ta ndeithia na karamu gaku. Anjũririe a whole journalist without a pen. What do you mean? A whole journalist. What kind of a journalist are you? You know a journalist, you should have a wristwatch. You You A should, pen. You should have a pen And and a notebook. notebook. How do you go without a watch? How do you plan yourself? Ndathomeirwo ngĩrigwo karamu nĩko gathomire gũthomere ũũ kana o gũcaina. Thĩna nĩ rĩrĩ nona rĩ mũhuko wa cati haha ũguo nĩho karamu karĩ Ehe. na noho thimũ ĩrĩ na noho nginya gabuko notebook karĩ Ehe. unaga ta ke overloaded kamũhuko gaka ga cati. Kahutagia inamaga nako. Ĩĩ, inamaga nako na ndangĩkũhe na angĩhĩtia akũnengere kau karamu ariganĩrwo. Ĩĩ. Agũtinda agĩgwetha kũ- We. agĩgwetha kũu igongona rĩu rĩothe. Ũngĩhĩtia ũthiraga karamu ka mũthuri ũcio rĩ, nĩ hĩndĩ ũngĩmenya nĩkĩ ũrakuire. Kaba karĩhĩrwo nduthi agĩre gwaku. Where is my pen? Ona ũkoraga ndeto ikinyire. Mũciĩ. Nĩ maire. Gire karamu ka mwarimu. Atĩ hĩ ona Jomo ũrĩa wanyĩra nĩ mũici. Agire karamu. Watuĩria ona ndũrambaga kwĩrwo nĩ kĩ. Nĩ kũigua nĩ karamu. Ona Saimo hĩndĩ atindĩte gwa kĩhang'a. Ehe. Saimo wa production. Ũnyitĩte na karamu. Aire karamu arabu gĩtawa kĩrĩa ngunĩko. Twendaga kũhũrĩrwo gũkũ. Anyway, rĩu rĩ. Yes. Nĩkĩo tuoka. Nĩgetha tũihũrie tujaze jaze. Nĩgetha tũihũrie nawe. Ũkĩrĩ mũthenya wa Monday. So ũkĩkorwo wĩ hau ũguo na ũrenda gũtũthikĩrĩria tigĩrĩra nĩ watũthikĩrĩria nginya kũrĩa kwa online. Tuko kabisa. Facebook wathiĩ harĩa nĩ ũgũkora Inoro FM. Kabisa. Wone ũrĩa tũhana. Marirũ marirũ. Monday. Anake. Ngũrũngara. Mĩyuthi. Mĩyuthi. Ĩtoĩ kwĩhia nĩ takĩ. One hũ. Yeah. Takwĩra. Na ngondoni. Haha. Yeah. Na mbũgua arenjirwo. Kabũgua arenjeirwo kwa mũndũ mũciĩ. Tanahũrwo kati. Aya inyuĩ mathia Sunday rĩ. Mm. Ĩgiĩ mũndũ ĩ mũndũ wetagwo Ndũng'ũ twagĩtaga mũteng'ang'i. Kĩarĩ kĩraihu gĩtagwo Ndũng'ũ. Ĩĩ. Rĩu wakoraga atĩ baba wao baba wao nĩokaga Nairobi. Yes. Rĩu nĩagũraga nĩamagũrĩire tũmaga athiĩ akamagũrĩra rĩngĩ magathĩ. Nĩwanyita? Mm. Eh, rĩu magathĩ marĩa ma kĩrĩa kamacini gaka ga kwenja. Ĩĩ. Ah, Rĩu ũgakwĩra twarĩte raini. Ĩĩ hau rungu wa mũkorobia. Ĩĩ. Mũtĩnĩkithĩtio thĩ. Tondũ no menya wenjwo nĩ cũcũ wanyu nĩegũgũtema. Gũtiga magata. Aigua cũcũ. Nĩkĩ kira horera. Kaigua gũthwo na na magathĩ. Na nĩ nĩagũtema. Ĩni. Aya agacoka kuga atĩrĩ, haiya. Kawai kana agũtema nĩ hambi kura. He cumbĩ hau. He thibiriti. Wakwo thibiriti. Gaitagĩrĩrio mũhu. Mũhu nĩ wahoragĩria thakame. Arabu ũkĩenjwo rĩ, Ĩĩ. rĩu mũndũ ahatagĩrwo haha gatagatĩ ka magũrũ. Ĩĩ ndũngĩhota gwĩka. Ndingĩhota kuma. Ũrima hau warĩka. Eheria tuoko. Na hĩndĩ ĩyo rĩu rĩu nĩo nĩo marĩ na nĩ wa mbere kuona Yes. na na kamacini kau ga ga kĩrĩa gaka gamba gati rĩu wagekĩgamba wega ĩ Ge kahiũ. ĩni gatinda ũkĩgamba nginya mũtukũ wĩ toro kaiguaga ti rĩu nake mũndũ wĩtagwo ũrĩa rĩ Mbũgua rĩ. nĩ ta kuo arakĩenjeirwo tondũ agĩkoraga njuĩrĩ Haraura. njuĩrĩ njuĩrĩ rĩ Mm. nĩekũmwe ndigandigie Ehe. kwĩ rĩmwe nĩ ndaihu Yes. Koguo ũngĩ nĩ nyinyi. We nĩ wakoragwo na kĩrĩa? Kwanyu nĩ gwakoragwo na baby walker? Ehe. Angĩkorwo gũtiarĩ. Tũgĩbundithia gũthiĩ ciana cia gwitũ gĩcagi rĩ, cibundithagia nĩ kwarĩ walker, no nĩ manual. Ona sturu kagarũranio. Mwana akahatĩrwo hau O, ĩ, ĩ, o, ĩ, ĩ, akũgarũria, ĩ. Sturu ĩkarora igũrũ. Ĩ, ĩkarora igũrũ Ĩ. rĩu mwana aikare hau Yes. na ũgaikara ũkĩmũrora ndaga tondũ kĩaneneha mũno rĩ nĩ kĩaritũhaga gĩkaritũhia mwena ũmwe wa sturu Gĩgakoma. gakora sturu nĩ aharagana Nyite mwana. Mwana agũithio nĩ sturu. kĩrĩa nĩ wakoraga rĩrĩ eh, atĩ atĩ nĩ wacukwo atĩ nĩ weka kaũndũ rĩu atĩ na nĩngũkuga kwĩ mami Njomo ngwaka gũkuga kwĩ mami wekaga atĩa Kwambi kwĩrĩrithia kana gũkoma tene nĩgetha ũgeke atĩ ndũkaha mũndũ. thikũ ici ciana rĩ ũrera kana nĩ gũka gũkuga agakwĩra atĩrĩrĩ ũigue kana ke haha ũigue ũnjĩre Mama yako akuje. Anifanye. God have mercy upon us. Anifanye. Anifanye. Utajua. Atanifanya. Atanifanya. Mama yangu game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Kana- Gĩtiramaka. atĩ Anifanye. God have mercy upon us. Anifanye. Nĩcio nĩ mbũrĩri. mwana aramwĩra atĩrĩ nawe unafanya hivyo Na tena- akuja kuambia mama yako Na tena- anifanye Tena ithuĩ ũngĩaiguire nĩ kwanza kinywa ũkuga. kareka anifanye Chandũ mandũ. eh atadu Atafanya. Nakwambia atadu Cio nĩ mbũrĩri. tondũ kwa kwanza rĩngĩ karona kĩrĩa rĩ wewe toa hiyo picha Karoyo video. Sima hiyo kitu. Mama yangu. rĩu ĩyo yakoragwo ĩ haro Gũcokia roots. ĩyo gũcokia rudi ũguo rĩ Nũracokeria. atĩ nĩ ũcokirie rudi Ĩyo nĩ mbara. ĩyo yakoragwo ĩrĩ mbara ĩkahana ta wonekanire na kĩũndũ kĩngĩ No menye mũndũ agũthagwo na kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Kana nĩ gĩcinga. Kana nĩ ndayabanga. No ũrona na ndayabanga. Aguo wa mandũ naguo. Hakĩrĩ mbara twahũragwo nginya ũkona tatarĩ mamu wanyu. Ndũrĩ mami kwanja. Ũgathũkia Atĩ makĩria. gũkũ nĩ ndũrĩte ngamenya mũtinyendete. Mwenda kũnjũraga. Njũragai. Nĩ niĩ wagũthwo na gĩcinga Ngai. Mũrenda kũnjũraga arabu. Gũkũ ndigoka. Arabu nang'athagia nginya irio. Karega kũrĩa hĩndĩ ĩyo hũtĩte. Tũndũkũrĩa ndũikare. Cokia kau na mũhinge riko. Ũgakora nĩ maja. Na mati macirie, ma macirie. Ĩni. Koma. Itherũ. Ũgakome wĩthambe ũkome. Nĩkĩ gĩkĩ wũi kĩangiria ndĩe kĩangiria nyue na kĩangiria ngome gĩkangia ngoro na meciria ngaigua kanua karacama macatha ngaigua kanua karacama macatha Mwina Tubrus ngeithĩka mũno na wanyona na thomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ĩ ndũkariganĩrwo. Nĩkĩ kĩu mũmbi wa ngundirie ingĩkwaga ngaga gĩkindĩrio kũngĩtuka mũmbi takuonete njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki. Mũrage Jimran Security Limited kũrĩa mwena wa Ruiru wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ ngeithĩria wa Kang'ara no mwĩre eke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ Niĩ ngwĩka atĩa na ndĩmũhũgũire nĩ mũmbi no ũgũrũki wa wendo ngiĩkage niĩ ngaturura hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ. Ah, Cega wa White House kũrĩa Njororoko mere ndĩ njĩra njũkĩte matikaninĩre ndubia. Ndaiga njũke niĩ ndingĩterera Jumapili ĩrĩ kũraya mũno mũmbi ndoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ. Wacira wa Mũgoya geithĩka mũno wĩ rwa Gĩthũngũri na wanyona na Soje County 11 ũmũgeithie mũno na njamba ciothe cia County 11 eh? Kĩamithano cio mwana wa kahĩĩ wa kairĩtu nake ciakeninya nĩ tũcoke ũmagomano-inĩ twethe njĩra rwĩ rũcoke mũkaro twethe njĩra rwĩ rũcoke mũkaro. George Magepa geithĩria Geoffrey Karanja mũno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana eh? Nĩkĩ gĩkĩ wũi kĩangiria ndĩe kĩangiria nyue na kĩangiria ngome gĩkangia ngoro na meciria ngaigua kanua karacama macatha ngaigua kanua karacama macatha. Sauti ya wana Gurumara eh? Tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi eh? Geithĩka mũno brother, fanya kazi baba. Nĩkũgio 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 nĩ wendo wendo wa mũmbi ndiakanjohora rĩ gũthiũrũrũkĩrwo kũigua thiũrũra kũhiũhĩrwo nĩ mwĩrĩ haiya haiya gũtukanĩrwo wĩtagwo wendo. Gurumara sauti ya Simba. Hiyo inaitwa sauti ya Simba. All the way kutoka Ngurumara. Ngurumara Boys Band. Ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo. Ndagĩtarĩ nĩ boys band. Ndagĩtongoragia Boys Band. Natongoragia. Rĩu Thaa ici ndagĩcebati ũcenjie rĩtwa rĩu. CD cia tene na kaseti cia tene ciandĩkagwo okorwo nĩ ta ĩno ĩngĩ yarĩ Ngurumara Boys Band. Katito Boys Band. Ndona Katito Boys Band. Ona ĩno yarĩ rĩu ciakoragwo ũguo. Nyamũthanga rĩu nĩ kũrĩ ya ũrĩa ya Dideko. Ĩtagwo Nyamũthanga Boys Band. Boys Band. Na ĩngĩ ĩtagwo Resi Resi. Resi Resi nĩ kuga atĩa by the way? Less less, tuthi kahora kahora. Mures mures. Oh, na ĩngĩ Nyamũthanga Resi Resi. Less less. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nũĩ. Nyamũthanga mathi kahora kahora. Thiĩ kahora kahora. Aya, na cia gospel nacio cietagwo rĩu handũ ha gũkorwo atĩ rĩu nĩ njĩtagwo referee mwenyewe. Rĩu ndongoragia gĩkundi gĩtagwo Nyamũthanga Gospel Singers. Tũrehagĩra joy bringers. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, gospel singers na no ni wika rĩ. Ũngĩreita gospel singer. Atĩ wakoraga atĩ Kimende Gospel rĩu yatongoragio nĩ Heze Ndung'u. Ĩtagwo Kimende Gospel Singers. I know. Na ĩngĩ ĩtagwo ndaciũĩ ĩngĩ yarĩ ĩtagwo atĩa? Kaba Muoyo. We no He ũcimenye. ĩngĩ ĩtagwo Kaba Muoyo Gospel Singers. Aha. Yatongoragio nĩ Mama Julia Lucy. We no ũcimenye na mewe gospel artist. Ĩĩ, rĩu no nginya rĩu mũndũ arora rĩrĩ karĩtwa karĩa ũkeita. Gegũtũra gacikĩte. Gegũtũra ge kachikachi. Nĩ karĩtwa karĩkũ kau onayo ngiuga ona niĩ reke ndĩĩte nĩgetha ũhigie na kĩ. Rĩu hiti. Otherwise, Otherwise tu. tuko sawa. So rĩu nĩ Ngurumara Boys Band. Rĩu nĩ Ngurumara Boys Band. Amuona hau na rwĩmbo na gĩkuo kĩa Nigeria. Ĩĩ, ngĩrĩte gĩkuo haha rĩ. Angĩrwo nĩ mũgĩkũnjo rĩ. Ndũngĩmenya. Angĩrwo nĩ wendagia iria rĩ. Wendagia iria? Ĩĩ, hakĩrĩ andirũkagia iria na kĩrĩa. Na mũithikiri. Ĩĩ, na mũithikiri. Mũithikiri, mũgĩkũnjo na mũithikiri. Mũgĩkũnjo. Taka mũithikiri rĩu wakĩrĩa. Mũithikiri mũmĩrĩru. Ai, hĩndĩ ĩyo rĩ. Kana hĩndĩ ĩyo, nyama itianyitĩte. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ atĩa. Ĩndĩ rĩu rĩ, na nĩwageithio mũno nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ. Faulu. Faulu Kamau, si unamjua? Nimemuona. Ule wa kule kwenu ule kule kule nini? Laneti. Kule na ule wa kupatianga za dogi. Na hajaniletea. Hajakuletea dogi. Siku hizi hanileteagi, sijui nilikosea na wapi. Mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ ageithĩke mũno mũno kĩria. Asante. Na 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 mũndũ hena marata mararĩ nao by the nao kũu. Manjĩraga haiya tuma na ndagĩtarĩ Kamau na nĩ twakena mũno nĩ kũmũmenya tũiguaga ũkĩmũgeithia kwa Inooro. Kamau Alan, Ĩĩ, tondũ arĩ na arata akwa by the makorwo kũrĩa Seattle. Seattle. Ĩĩ, Beatrice Kariuki aumĩte all the way kuma kũrĩa Seattle mena mamu wao Ruth Kariuki. Wasamilike tena. Marathiĩte kũndũ na mathiko ma mũthuri wĩtagwo Gidraf, mwarimũ Gidraf arathikagwo last week. Nĩ ndaiguire ũkĩnjĩra haha last week. So na mwathe Beatrice nĩ akũnjĩrĩra akanjĩra ha wĩre mwarimũ na arĩa mokire makĩhurukie mũthuri ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria na mokire kũnyitanĩra na akina Ben Kimata. Asante. Na family ĩyo na Kariukis magakĩnjĩra asanteni sana nĩ arĩa makĩnyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa marakĩhurukagia mũthuri ũcio wĩtagwo mwarimũ Gidraf. Yes. Sawa sawa. Kabisa. Nake Beatrice kũrĩa mwena wa Seattle. Seattle. Seattle harĩa hetagwo Urban. Ageithanie mũno mũno makĩria tũgeithanĩrie kũrĩa Tacoma. Tacoma nĩ kũndũ? Ĩni. Kũrĩa rĩu kũrĩa wacerete gwĩtagwo atĩa? Urban. No ndagĩce rĩu nĩ gũcerwo agacera Urban. Tacoma. Tacoma. Ũgathiĩ ĩtagwo atĩa? Federal Way. Texas. Ndiakinyire Texas. Federal Way. Rĩu ĩyo ĩkoragwo atĩ rĩu mĩena ĩyo rĩ, nĩ kũrĩa kũrĩ mbere ya mũmbi aingĩ. Nĩ matũra matũra. Ĩĩ, kũrĩa hau hau nĩho rĩu. Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ. Nĩwona hau he Federal Way? Nĩ kũrĩ Kamakis. Ĩĩ. O hau haya o hau rĩ hau nĩ Tacoma kana nĩ hetagwo atĩa hau he handũ hetagwo rĩrĩ he handũ ũthiaga ũkarĩa ndaingĩra ũguo ndakinya ũguo rĩ nĩgetha njigue ta ndĩ mũciĩ rĩ nĩgetha igue ta wakinya rĩ ndatwarirwo handũ hetagwo Rafiki Restaurant. Rafiki. Na rĩu nĩ US. Ĩĩ nĩ US. Rafiki wakora hau ũrarĩa ngima ya mahu nĩgetha njigue ta ndĩ mũciĩ rĩ nengera ngima ya mahu. Niĩ no nyende gũthiĩ kũu. Ngĩrĩa ngima ya mahu na samosa. Ai, ngĩigua hĩ nĩ ndakinya. Ta wĩ bypass. Nĩigua ndarakinya bypass. No thutha wa kũrĩa ũguo wothe he kĩndũ wagire. He kĩndũ wagire hau Kamakisi ĩyo. Hatirĩ. Ta kamũratina ũguo hatirĩ. Ũngĩenda gũthiĩ Ndakora kũu. gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Nginya mũratina? Nĩwona nginya kĩrĩa henda handũ nĩ andĩkĩtwo Betty Saloon. Nginya saruni. Haya, ndathire ngĩingĩra nduka. Nduka ya hau. Shop shop. Ĩĩ, shop ĩyo rĩ, ũraingĩra Shop, ũgakora shop now open. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ nginya fahari ya Kenya. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ. Kũu nĩ gakenya kanini Ĩĩ, gagatwarwo federal. nginya remis. Ciothe. Wakoraga indo ciothe. Wangĩbuta ũgakame. Yani ũgakora Kũrĩa atĩrĩrĩ, kwĩna nginya nĩ ta arĩmi. nĩ ta wĩ mũciĩ. Yeah. Nĩ ta wĩ mũciĩ. So kuna watu walienda Yes, waka- mathire magĩka atĩa? Makĩambia biacara kũndũ kũu. Makĩambĩrĩria hau kanda ĩtagwo Kinyash. Kinyash rĩ, Kinyanjui rĩ, ĩtagwo Kinyash Farm, ĩtagwo Kinyash Farm. Ũcio nake athire akĩambĩrĩria gũthĩnjagĩra. Ndũĩ we ndũgĩthĩnja. Ĩĩ. Wanya, we ndũrĩ na gwaro gũthĩnjĩra. Yes. Ndũru akamenya egũthĩnja, agacoka rĩu akenderia andũ. You get. Athiaga rĩu ena mbucĩrĩ yake. Ona ti mbucĩrĩ tondũ nĩ we Ni door to door. uge kĩrĩa ũrenda. Wanyita, ũheane order. Yes. Ndĩrenda mbũri. Ng'ima. Ndĩna andũ, ndĩna ageni. Kana no mekũrĩa gũtirĩ nĩ ũndũ wa mawĩra. Mũndũ ethĩnja rwere rũgima. Ũkoya ũkaiga kĩ? Ũkaiga fridge rĩu we no gũtinio kanini No kanini. gatinio kanini kanini. Harĩ ũngĩ nake, ũcio nĩ Kinyash arutaga wĩra ũcio. Harĩ ũngĩ nake arugaga cabaci. Ĩĩ. Cabaci akaruta cabaci magana maigana? Mũkũbũrĩ. Ta 500. Mũheanaga order. Jama. Ndĩna ageni manyumĩrĩra ĩ. Cabaci ĩ. Ndĩ 20 ona ndũgakorwo na ageni. Nĩ ciaku cia kũiga. O, rĩu Ũrĩage. itarĩ hĩu rĩu. Ũndũ ũyũ kũrĩa wĩkaga atĩa? Wĩra nĩ mũingĩ. Gũkĩra mathaa ma kũruga. Gũkĩra mathaa ma kũruga. So ũrakora ndagĩka iria ũrakorwo nyũmba rĩ, nĩ ndagĩka nini. So wĩkaruga cabaci-inĩ rĩ, na nĩ ũraigua nĩ ũramici kũnyua kũrĩa cabaci. Gũikara. Rĩu ũkoya cabaci ta 20. Ũgathiĩ ũkaiga kĩ? Ũkaiga fridge. Ũgakĩiga fridge. No kũruta. Ũkoya samosa ta 100 ũgekaga atĩa? So ũguo nĩguo mũndũ asurvivaga. Kũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ mawĩra maingĩ, no nginya wĩcirie nĩ kaũndũ karĩkũ gatekagwo Tony, nĩ- ndakĩona Rĩu ũndũ ũrĩa ndonire ũngĩbatara, ũngĩona makanika, thiĩ ũtware kũndũ kũu. Nĩ ndona business opportunity na kũhũrĩra andũ bathi. Tondũ kũrĩa makanika rĩ, wa mbere ngari yothe yahutio rĩ, matirĩ gũka gũtwara. Na ũrĩa kũrĩa ũngĩtwara rĩ, mbeca iria ũretio rĩ, rĩu ũngĩthiĩ harĩa ũige kangirogoni gaku. Kangirogoni gaku hau. Ka repair nayo nayo. Ĩĩ. Tondũ ngari kũrĩa mũndũ, na rĩu ngari tondũ ikorwo ciĩraithĩ ta mũgate rĩ. Kona kaba handũ ha gũtũra kaba ũgũre ĩngĩ. Atĩ ngai, ndihe icio ciothe. Na ngari hena njerũ ĩno. Na rĩu ũguo tũgũkĩhũta mbaci wagĩthiĩ kũu kũiga garage yaku. Ĩhĩ, Marakĩgũra, mataragĩtirĩ. No, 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 no. Kĩrĩa mekĩga atĩ Tũgũgũkĩhũta, mataragĩthondeka. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, makaga ũguo tondũ matirĩ na nĩ goro. Nĩ igua nĩ goro wa gũthondeka. Rĩu tũgũthiĩ ũguo tuĩke gĩ friendly. Yes. Wanyita? Kangorogoni gaku kahora. Hai, ũndũ ũngĩ, bundi wa nguo. Tete. Sarahani. Mũndũ nĩ mũbuto watarũka. Wate. Gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũtirĩ. Nake ngoni amĩetereire kũrĩa gĩkomba. Gatibũka hanini. Ngono ni gĩkomba ihenya ihenya. Ngono nĩ agetumĩre. Ĩĩ ni agatuma. Ngono ni atuma. Atumaga aracoka agathiĩ akamĩhũra bathi wega. Akamĩkora hau rũicambu. Maica Si makwa mbĩrũ, reke ngwĩre. mbĩrũ. Haya, ũgacoka ũgakora rĩrĩ, atĩ tondũ atĩ waikara na gĩtĩ, nĩ kĩrakũmboa. Yes. Mũndũ aya agaikia nja. Gĩko gĩkoywo nĩ andũ a kanjũ, kanjũ ya kũu. Gĩkoywo nĩ kanjũ ona kana mũndũ ũkwenda. Ona inyuthi njugaga nĩ mũndũ nĩwe wĩyenjaga. Ĩĩ, ona kĩnyuthi by the way gũtirĩ mũndũ ũkwenjaga. Gũtirĩ mũndũ ũkwenja. Nĩ ũmenye ũrĩa mũtwe ũnyitaga. Okorwo mũtwe waku nĩ mũnene ta wa mũgĩkũnjo. Meka nĩ mũtwe ũngĩ ũgũtharia, ũkohoraga ũyũ ũkaũtiga ũkĩenjwo. Ũgoka ũkĩwoyaga. Okorwo ndũkinyagĩra, akorwo guoko gaku nĩ gakuhĩ, gatihutagia na haha ngata-rĩ. Gũtũra na njuĩrĩ we. Oigire ndirendi. Wenjaga ũgakorana na haha thutha rĩ. Atĩ ndũrekinyĩra. Nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũbĩa ũikĩrio fire nĩ kamwas. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũbĩa. rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera arĩa angĩ ngiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera arĩa angĩ ngiugaga congratulation ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka mũthĩa. Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria maina wa Woodley Pharmacy. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka mũthĩa. Injinia Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo. Ai ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka mũthĩa. Chalo wa Charming Music anjũrĩria Karanja wa Kiambu. Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na nginyi ngona warangarutĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na nginyi ngona warangarutĩra thoko ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka mũthĩa. Gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragũ wa gatiba gatũndũ nothi kũrĩa kanyoni Safarani Saidi mwarimũ mũnene kũrĩa kĩranga aja ya wendo nĩkĩ. Bishop Mwangi Zakayo etagwo Kamwaska Junior rwĩmbo rwĩtagwo nũ ũranyenda itanatuĩka mũthĩa. Otherwise ndatuĩka mũthĩa mutaniona ng'o nitakuwa mtu wa kanisa mutanipata nitakuwa nimeweza kunyenyekea mbele ya Bwana. Yeah. Kwa hivyo maisha yangu itachukua direction nyingine. By the way ndariririe gũtuĩka mũbĩa. Owe. Ĩĩ no nditete ndarĩ wa mũbĩa wa kanitha mũbĩa no nĩ nĩ ũrĩa tuĩkire Bishop Kimani. Yes yes. Ũrĩa kũrĩa wĩtagwo Embu. Aringa wana igongona kũrĩa Embu. Yes yes. Rĩrĩa gũkunũrwo. Ĩĩ kũrĩa president wa tene Mũhurũku wĩtagwo Uhuru augire atĩrĩrĩ imambo naonaga kwa TV. Yeah. Bishop ũcio agĩtuĩka father rĩ mamu warĩ mwarimũ witũ. Yeah. Twamwĩtaga mwarimũ Lucy. Rĩu nĩweriragĩria ũkona rĩu rĩu rĩrĩa twauma rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwona nĩ wa cukuru mamu wao nĩ mwarimũ na nĩ na mwarimũ nĩ atuĩka mũbĩa mũbĩa na cukuru ĩyo twakĩrĩ yarĩ ya mũbĩa rĩu nĩ twaumire. Wathomagĩra gwa Gatoreki? Wathomagĩra kũ? Cukuru nyingĩ akĩrĩ primary ciakĩrĩ cia mũno mũno ciana kũu gwitũ cikĩrĩ cia Gatoreki. Yes yes. Ona twakiugaga kĩrĩra kĩa twathia kũrĩa he mũrũ wa hewa kagũtugithia kĩrũga ndũkanaiye ndũkanaiywo. Ũyũ nĩ mawatho ma Ngai na mawatho ma kanitha. Ndũkanaiye aja mũthĩ nĩ mwakinya ndũkanaiye nĩoka ndũkanaiye ndũkanaiywo. Twathiĩ kũrĩa rĩ rĩu nĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende gũtuĩka mũbĩa rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Nĩ tondũ igongona rĩu rĩarĩhanaga rĩarĩ ithaka. Agĩkunũrwo rĩu. Agĩkunũrwo na tũkari tũrĩa tuokĩte hĩndĩ tũkarĩ tũkari tũrĩa twĩtaga To start it. tũnicanicani. Ĩĩ. Nona tũnicanicani tũrĩa twĩho kakĩara. Ne. Yeah. Ndarĩ nako na tũtakorora. Ĩĩ, tũna tũu rĩu macokaga makaheo. Tũkari tũ. Ĩni. Rĩu kona rĩu mũndũ mũrathomaga nake nĩ atuĩka ena nginya ngari. Ĩni, arabu rĩu kũrĩ high table niĩ ndonaga irio maraheo ngũkũ citinjitwo wega, niĩ ndiraigua iruge cianungaga ũguo. Hĩndĩ inyuĩ mũrarĩra gũkũ kũngĩ kwa others. Aĩ, tũkĩrugĩrwo mũcere na mbako na kĩrĩa tũcirwo mũcere na ndiramu atĩ ihĩĩ cia cukuru a mũcere mũtukanie na cabbage. Kabici coka hũrwo gĩthubu. Ũrandũ na kĩbuthubu hũranĩtio kũu ũguo. Coka ĩkĩrwo thaburi. Na mboco. Coka ĩkĩrwo thani ya ibati ũthiĩ ũkĩhĩagĩra na kũu mbere kachomeke mbere. Ibati yumĩte kũ? Gũtiarĩ cia ibati cikwanyu? Rĩrĩ rĩrĩa ciarĩ cia mũhiki ciarĩ cia karatathi. Iria cia- Ĩrahiũhaga ĩkainama. Ĩratigagwo kũu, ĩratigagwo kĩharo gĩa thukuru mũka gũthaka nayo mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũmĩoya. Disposable. Hĩ, he njoke ndũre atĩ high table batha mabatha me harĩa na atũmĩki. Rĩu nĩ hĩndĩ Ĩrĩa tũmwana twarĩtwo me atũmĩki. Ĩ, rĩu ta niĩ ndarĩ mũtũmĩki. Arĩ mũtũmĩki? Yes. Rĩu maũndũ macio no matũmĩte ndĩrirĩrie. Coka ũgĩtahwo nĩ raha cia thĩ. Ah, rĩu ndingĩrĩ wakuo rĩu Oh, ndingĩatuĩkire. yeah. No na ndingĩatuĩkire no kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa irio. Ti atĩ nĩ ti atĩ nĩ rĩtana. Aca. Maũndũ mangĩ mũndũ eriragĩria. Tondũ andũ angĩ nĩ mareka Ĩĩ. kana tondũ ningĩ nĩ kũrarugwo wega. Ĩĩ. Ũrona magĩtugwo Niĩ wega. he mũndũ ndonire manyitana na mũirĩtu makĩhĩmbanĩria. Ĩĩ. Ngĩigua no nĩ nyende kũhikania na ndĩ kĩhĩ. Ũkĩrirĩria kĩhiko ĩrĩa wĩ ĩrĩa wĩ six. Ĩĩ, ti six, five na four. Mũhĩo wa kawaida. Yai, ngĩigua hĩ, Mũndũ hĩmbagĩrio o mũthenya. Rĩu no ngahikania hĩmbagĩria. Hĩndĩ twathi macakaya. Kwĩna gatuma koguo ndwĩ macũngĩrĩra. Nĩ kũhikania. Hĩmbagĩrio nduma-inĩ na arũme arĩa angĩ. Ĩndĩ tũtigarĩtie ndagĩka 11. Nĩmageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩiwa Kĩiwa Kĩrigiti. Nimesalimika. Kuhieri rwende nduka-inĩ Gaititũ Nyĩrĩ etagwo Joseph Gathu, asante sana. Ndirango fam kwageithĩka mũno mũno makĩria, asante sana. Nĩwageithio wĩtagwo atĩa na nĩ ndĩmarehere ndathamire kuma Gakere Road nginya Muthurwa Market on your way to PGH. Oh, okay. Aya, sasa ũcio nĩ maciĩ wa Karĩmi nĩakũgeithia mũno. Njoroge Trocadero harĩa kũrĩa gwĩtagwo gwĩtagwo atĩa kũrĩa Trocadero, Eldoret. Okay. Eldoret nĩakũgeithia mũno. Kamau Casten, salimia Jomo Wanyathera sana. Nimesamirika. Akiwa kule pande za Joro. Yes. Hai MC MCM muthiri men Men crash mad. No ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Muthe Mwangi Jogo. Asante ba. Chairman Tito Waitito Muthe amekusalimia sana. Thank you. Akiwa zile zaidi za Gitabushi. One. Ken Kana Kamam akiwa kũrĩa Ngũbũ Meru. Salimia watu wote wa Meru. Oh, yeah. He rwĩmbo rwa Meru ndĩraga kwĩka atĩ. Na atĩ he mũndũ ũragwĩta crash. Crash wake. We wĩ crash wake. Crash nĩ kuga atĩa? Ũguo uga man crash mad rĩ rĩu we nĩ aragũcrashĩra. Mimi. Oh. Joan Shikego. Ndĩmwĩre atĩa? Mwĩre atĩrĩrĩ agĩthiĩ na mbere na gũcrashĩka. Aya, mũndũ ũgĩtagwo Caria Irimũ nĩakũgeithia kĩrĩ kũrĩa mwena wa kwa Michael me harĩa ha Ndonga nĩkũgeithia mũno Macharia wa Irimũ nĩakũnjĩrĩte mena Macharia wa Irimũ ĩna kwĩna Kamacharia wa Irimũ atũga o twĩ haha Thakwa Gĩthũngũri twĩna chairman wa Mangĩ. Aya, Thakwa. Ĩĩ, Thakwa nĩ harĩa Gĩthũngũri Ĩĩ, mũico biũ. nĩndĩrakĩmena harĩa Thakwa. Harĩa gatagatĩ ga nĩgetha ũthiĩ na kũu Gĩthĩga Ĩĩ. na Gĩtwe. Ĩĩ. Mena chairman wa Mangĩ na mũndũ gwĩtwo patron wa Kĩragũ na Jehu kuma Kanjuku. Rĩngĩ mũno Macharia wa Irimũ amekũcamiria. Oh, Macharia wa Irimũ arĩ o kuo? Arĩ o kuo mũthuri ũcio. Ĩĩ. Macharia wa Irimũ ndĩmũĩ ndĩmũcemanirie nake harĩa Rivaroli handũ marũgamaga. Ĩĩ. Harĩa harĩa hetagwo atĩa? Simba Center. Tiga Simba. Haha rũgongo Caci Karume. Ĩĩ. He handũ ũngĩthiĩ Aini nĩ megayanĩtie anaci Simba Center. Ah. I mean a gospel Simba. Simba Center aya a A secular. mũthũngũtho Eh. ũngĩathire harĩa au Cĩkarume Aha. ha mũndũ wĩtagwo etagwo atĩa ha mũraya. Muraya junior. Ah, Muraya rĩu Muraya senior. Ĩĩ, Mhm. hau Sami Muraya. ndũngĩamagire. Ehe. Rĩu wakoraga hau ũguo, ũgakora hau nĩho ũngĩenda atĩ ũngĩkorwo nĩ igongona Ĩĩ, thiĩ ũgethe. na nĩwarigwo ũkũruta mũini kũ Ũkamũkora thiĩ hau na kaseti ciake. Yes. Ĩĩ. Wathi wauga wauga ũrenda kĩrĩa rĩ nĩwamonaga ndĩretha ngwendaga ndindĩko. Eh, eh, Ũkerwo, no, eh. "Oh, oh, nĩ ndindĩko ũretha Ũrĩa. ũyũ ũrĩa ũyũ haha Ũyũ ndindĩko. Ĩĩ, Ah. ũgagĩkora kaũndũ karĩa ũkwendaga wĩka atĩa. Ũkũhingĩrio ũkahingĩrio very fast. Yes, na mageithĩke mũno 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 na andũ a kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Ĩ, kĩa Wairera. Kĩa Wairera. Yeah. Kũrĩa kwa njangiri. Cia gitũ Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũnimbwe. Na mbũndĩ mũtumia wake nĩerĩga gũkorwo akomete thibitarĩ. Ĩ, ngũririkana. Ngwĩciria nĩ akĩhonete. Yes. Na ageithĩke mũno Peter Ndisho Mũnimbwe. Tũigue njangiri cia gwitũ. Icio njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri Sele. Njĩtagwo Mũnimbwe kuma Gĩthũngũri oro kĩrĩa kĩmwe kĩa Wairera na makĩa maendeleo Gĩthũngũri gwitũ nĩ bũrũri mwega ũtagaga iria kana ũngĩ nama nĩ bũrũri mwega njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩ ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Mahiga magwitũ nĩ marĩa manyaige nyunjure kũgita mũkinyĩre mwega wa maendeleo nyanake cia gwitũ ciĩkĩhota njũkĩ ciũkagĩra tene maragĩte nyina nĩguo ithiĩ ikamathe njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩ ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Excuse me, naomba nikupore. Ĩyo taikanĩtie nayo taikĩte cera Gĩthũngũri wone wega wakuo ndũngĩwĩtigithia anake arũngarũ airĩtu a mũhando othe nĩ cimata cera wĩonere ndũkanahenagio njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩ ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Ũrĩmi wa gwitũ ndũngĩwona kũngĩ iria macani ng'ombe cia ngirĩndi kaũa nĩ kaingĩ iganda cia gwitũ nĩ iria toputeni mawĩra nĩ maingĩ gwitũ Gĩthũngũri mũndũ ndangĩhũta njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩ ciũĩ wega cia kũbora Rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Excuse me. Naomba nikupore. Omothe uma na tũnini mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ongerera ũritũ. Ongeza uzito brother. Kotauma mũrĩhe. Atangathi njorua kuma Gĩthũngũri Penina wa Mbũgua mũturi wa mũirũ na Karũngo Thang'wa Wambũi Gĩthongo Njoroge Gĩthĩnji Ibari mwenyewe Jeremia witũ Gĩthũngũri City Njangiri cia gwitũ Gĩthũngũri ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Aini a Gĩthũngũri nĩ maiguithanĩtie inde komunibwe sikia uzito ona Tony Chege macaria wa maitũ ona wa Wairimũ Makuna Kamũyũ othe nĩ njojo kuma Gĩthũngũri njangiri cia gwitũ ciĩ andabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria nĩciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũka ũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Aya, we ũtahikanĩtie cera Gĩthũngũri. Gĩthũngũri tosha. Watermelon hare lahel, the watermelon lahel. Uko na mtu kuja Gĩthũngũri nikupatia mtu. Gĩthũngũri ni tosha. Sawa sawa. Shamim, umepata mtu kutoka Gĩthũngũri? Upata mtu wa Gĩthũngũri usikie vizuri. Raha ndani ya raha. Njangiri citũ cigĩe na mawĩra Wena njangiri ya Gĩthũngũri. Hii ya Kisunguri. Na ĩno nĩ njangiri ĩmwe haha ĩtagwo Jomo wa Nyathira. Hata wewe si ni moja tu. Ya beba na mimi watangathi. Wewe si ni Ko ndũnatangathwo hau rĩ. Wewe si umetajwa pia. Wewe ni moja ya Kisunguri. Wewe ni mũturi. Mimi si wa Kisunguri. Wewe ni wa Kanjai. Mimi ni wa Kanjai. Kanjao. Kanjai. Rĩ, rĩu rĩ, hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Yeah. Nimemaliza hivyo hiyo masaa ile ile mathaa marathianga ĩ. Isaa rĩa kwanja. Cirathianga mathaa marathianga tũrĩ warabuna nĩ mandĩ. Twakuĩ kũinũka rĩu tuoka. Imagine. Hala. Lakini hata hivyo tunashukuru sana One hu. na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, asante sana sana. Rĩu tũtigĩrĩ na ũndũ ũngĩ, twambe tũthiĩ kũrĩ Ng'ash. Ng'ash wa Njoroge ambe tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ tũcoke tũkĩrĩkie ũguo tuna kuom kuendelea nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere. Nĩ sawa sawa kabisa. Na njangiri cia Gĩthũngũri ciothe ciĩke atĩa? Cigeithĩke harĩa cikĩrĩ. Njangiri cia gwitũ ciĩ handabu mũno. Inoro mĩaraho. Na Pepsi nwe. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 30 ciraire nja mwena wa Kasarani wa Rubagamboro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie hathara nene. Bamĩrĩ nyingĩ ikiuga itinahota kũhonokia kĩndũ, aingĩ ao rĩu makĩhoya ũteithio wa indo cia kĩmũthingi. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgurarire rĩrĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kĩmani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a itũra rĩa Kasarani Kasarani wodi-inĩ ya Elbagon marathiĩ na mbere na gũtara hathara thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũraiguire mbu tũrauma nja tũrakora nyũmba nĩ jirani nĩ yanyita mwaki, tũrauga mbu tũraokoire o ciana tondũ ciana nĩcio cirarĩ nyũmba, mũndũ araririkanaga o mwana. Aikari aya maugĩte matinahota kũhonokia kĩndũ ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Tũtinahota kuokoa kĩndũ o gĩothe tondũ mwaki ũrarĩ mũnene, no mũndũ nĩ arahotire kuokoa mwana, no hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũraumire nakĩo. Rĩu andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie either nĩ nginya na uniform cia ciana cia cukuru moke matũteithĩrĩrie ona ha gũthiĩ gũikara. Tũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo onakĩo onakĩ, nginya irio ciothe nĩ irahĩire, tũraimire oro ũguo tũraheo nĩ majirani gwa gũkoma. Aikari a gĩcagi gĩkĩ no macakaĩte nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda ĩrĩa makĩte, makĩhoya thirikari kũmethera handũ hega ha gũikara kuona kumana na ũnyihu wa mĩgũnda mwaki wa kana ũcokaga gũcina itũra rĩothe. Nĩ kũndũ kũnyitanĩte mũno tondũ ona jirani agĩita maĩ aitaga gwakwa na niĩ ngaita kuo ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩguo tũtũraga tondũ tũburoti tũtũ rĩ nĩ 20 by 8 nĩ kaburoti kanini mũno mũno mũno, no tũhoe thirikari ĩtwethere gwa gũikara nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩte mũno na gwatua kũgwata nyũmba ĩmwe kwĩyaa nginya buroti 20. Maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ mĩaki ĩno ĩhĩaga kila siku, mĩaki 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 mĩaki. Kũnyitana gũkũ tũnyitanĩte kũrehaga thĩna ũyũ wothe tondũ mwaki wothe ũngĩcina Kasarani ndũcinaga buroti ĩmwe kana igĩrĩ, ũcinaga more than 3 kana 5. No macakaĩte wagi wa ngari ya gũthima mwaki mwena wa Moro thutha wa ĩrĩa yarĩ mwena wa Moro gũcinwo nĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mweri-inĩ wa gatandatũ. Tũrehoya tũheo thima mwaki nĩgetha ĩtũteithagie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kasarani wodi-inĩ ya Elbagon Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria a kĩndini mwena wa Kabiria kũrĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ magomithanĩtie mbeũ njĩthĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Atungatĩri acio mahũthĩrĩte gĩikaro kĩu kũrũnga mĩgerere ya mbeũ njĩthĩ acio na oho kũmonithia ũgwati wa kũhũthĩra ndawa icio cia ndũgũgio. Hamwe na ũguo nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ acio matiganĩrie wĩkinaĩ na handũ-inĩ hau mekĩrĩre kwĩrutĩra wĩra na moko mao ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkũ aratũmenyithia. Itũra-inĩ rĩa Gabiria Dagoretti ya mũhuro nĩkuo atongoria a makanitha ma kwĩyumĩrĩtie kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ itemi-inĩ rĩa kũrũnga mĩtugo yao o rĩrĩ mathiĩte na mbere kwĩrĩkana gũkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũhagũku wa ũgitĩri mwena-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Reverend John Jenga Kamau. Kando na kũmahoera nĩ tũreka uhamasisho, gũikara tũkĩmaragĩria kĩo ngũkĩte haha nĩgetha tũmarĩrie na tũmahoere. Kĩndũ gĩothe gĩkoniĩ mũndũ gĩkoniĩ Ngai, ũndũ wothe ũkoniĩ Ngai kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhusika. Wĩra witũ nĩ kũarĩria ciana citũ arĩa mareka uhalifu na kũmahoera macenjie na kwarĩria thirikari nayo ĩkorwo ĩ responsible kũruta wĩra wayo, tũkamũrĩka kũrĩa thirikari ĩtararuta wĩra na tũkamũrĩka kũrĩa nao andũ aitũ marahĩtia nĩgetha tũikare itũra rĩ rĩega. Oroho atongoria nĩ mateterithirie bata wa mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no ĩndĩ mekuruhania na mĩhang'o ya gwĩkũria. Yakwa nĩ kũmahoya mũno mũno mbeũ njĩthĩ itũ atĩ bangi na ndawa cia kũrebia nĩcio cingĩtũma manyite mũndũ kĩa hinya na kũmarĩria atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ mawĩra mũndũ ũcio mũraumiza nĩ brother yaku, nĩ sister yaku, nĩ mũciari waku. Nao atongoria a matũra matinatigwo na thutha na kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩeke ya mawĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩmagunĩka na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Gathekia wa Wanjikũ, ndĩ mũthee wa nyũmba kumi. Mangĩkorwo mena application ya kuoyana jeshi na mathiĩ na mũtaratara ũrĩa mwega, moe anake moe airĩtu, nĩ ũndũ mwega mũno nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone mawĩra. Na kũrĩ andũ athomu a university marenda mawĩra, o gũkũ nĩ kũrĩ andũ angĩ maratũithia mĩkokoteni nĩ athomu. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma Gabiria Dagoretti ya mũhuro kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari kũgerera ministry ya wonjoria na iganda rĩu nĩ ĩrageria kũhũrana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria wonjoria gwĩkururia arĩ hamwe na mĩhatĩkano gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha na mĩhaka-inĩ. Peter Njoroge, abitha kuma ministry ya wonjoria, nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, oho akiuga kwaga kwa tekinoronjĩ cia kĩrĩu, ungumania na biacara cia magendo mĩhaka-inĩ nĩ mathĩna mangĩ marĩa maracangĩra ona thirikari kũũrwo nĩ igoti. Kenya's position as a regional logistic hub through ensuring the port of Mombasa works and the LAPSSET corridor. So this is work that is already going on within government, and we are working very closely with other bodies. As we do all this, we have a number of challenges that we are facing as a country. Other challenges in inadequate infrastructure. We have congestions at the port of Mombasa and inland border ports. So the other challenge is slow digital integration. We want to automate all the system, but all these systems require very heavy investment. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a wonjoria gĩa KNCCI kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmaugĩte no megũthiĩ na mbere kũũria thirikari kũiga mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa wonjoria. Magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Dan Meli, maugĩte ĩno noyo njĩra ĩgũcũngĩrĩra wonjoria kũrirũka na kũgacĩra makĩria. Kenya National Chamber of Commerce, our core mandate is to make sure that we advocate for good and better policies for our business people. What we are very keen is that we want to see that the business environment, the business landscape of our business people is leveraged, is well, is conducive so that they are in a position to trade. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a iria kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ matetete kuongerereka kwa iria kuma nja wa bũrũri. Magĩtongorio nĩ Thomas Corcoran, maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũhutĩtie thoko ya iria gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra gatagatĩ. Corcoran augĩte thĩna ũyũ ningĩ nĩ ũcokete ũkehererio nĩ kwambatĩra kwa thogora wa irio cia ng'ombe cia iria na kũmacũngĩrĩra gũthiĩ hathara. Augĩte mathĩna maya mangĩeherio rũhonge-inĩ rwa ng'ombe cia iria, rita ĩmwe ya iria ĩbatiĩ kuma ciringi 70. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ah, na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa ona ĩno yakwa nĩ njega biũ. Ah, hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici, niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo, we kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink, ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tuhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩagathĩrĩirie ateng'eri a Kenya arĩa marakorirwo makĩambararia bendera ya Kenya thĩinĩ wa thĩ hĩndĩ ya mahenya ma World Championships marĩa marathiaga na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Akĩaria arĩ mwena wa Masinga, Wavinya augĩte akenya arĩa marahotanĩire Kenya mindira citiganĩte nĩ marakorirwo makĩiga bũrũri wa Kenya handũ hega thĩinĩ wa mapu ya kĩmabũrũri, akĩenda akenya othe gũkoragwo na ũrũmwe ũrĩa ũrehagwo nĩ mathako ta maya. Women should get into sports. See what all these ladies are doing. Please, all the women, get into sports. Sports means money. Yeah, as the men get into sports, women get into sports. And congratulations to Kenya. We are doing very well. When Kenya does well out there, we are all happy and we thank God for that. We have started the Governor Wavinya Cup, third edition, which we are saying is bigger and better. Let all the teams get involved. Every weekend we'll just be busy in Machakos County. Naguo waki wa kĩharo gĩa Kĩmũcũ Thĩka no ũrathiĩ na mbere, kĩharo gĩkĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ministry ya mathako ĩthukĩire waki wa kĩharo gĩkĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 na kĩrakwo ũndũ kĩngĩthakĩrwo mĩthako ĩtiganĩte ta basketball, football, volleyball na swimming gatagatĩ ka mĩthako ĩngĩ. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa kĩharo gĩkĩ, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thĩka taũni Alice Wambui Wang'ang'a augĩte mararongoreria gũkorwo na kĩharo gĩa kĩmabũrũri gũkũ Thĩka. Ĩno tũraheirwo nĩ stadium, stadium ta ya Kĩrigiti, stadium ta Kasarani, stadium ta Talanta Hera, he ĩngĩ ĩrakirwo taũni ĩretwo Talanta Hera. Nĩ stadium nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na igũrũ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na ngoroba ta ũrĩa mũbira witũ ũrathakagwo wa Chen, ũrĩa ũronire kĩwanja kĩhiana ũguo, tũngĩenda kĩwanja ta kĩu. Aikari a Kĩganjo kũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩmũcũ kĩrakwo makiuga nĩ mekũgunĩka na njĩra nene wona waki wa kĩharo gĩkĩ warĩkĩrĩra na kĩhingũrĩrwo mũingĩ. Ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩganjo na nĩ ndĩrona nĩ tũrutĩirwo wĩra mwega gũkũ, gwakĩrwo kĩharo tondũ nĩkĩo tũgĩthakagĩra, ona ndĩ mũthaki wa mũbira ndĩ haha. Tondũ nona andũ moka gwĩka atĩrĩ, gũka ku watch ball rĩ, nona marĩhĩtũkagĩra ngĩti na tarĩngĩ hau wĩna gathoko gaku nĩ ũrenderia kĩndũ, nona ũrĩ o biacara-inĩ na hau no aratũthondekera maũndũ, yani maendeleo maingĩ mekũgĩa. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Toa kiatu ingia pande hii bwana. Ehe, na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob, ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta. Kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Shida unazopitia ni shetani anakujaribu. Ndugu dada, usife moyo, Yesu atakushindania. Hata ukila gethei, jirani yako akila kuku, shukuru Bwana wa mabwana, ambia Bwana ni asanta. Huenda kesho ikifika, jirani aliyekula kuku aje kwako apige magoti, aombe umpe chakula. Watu wa Mungu nasema, natabiri na nitatabiri, hakuna atakayekufa kabla atimize ndoto zake. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Watu wamekuchukia, hata wanakudharau, mpendwa usiwachukie, ambia Bwana ni asanta. Adui wamekuzunguka, mabaya wanakutakia, hawataki ubarikiwe, wanataka ufilisike. Huenda kesho ikifika, Mungu atende jambo jipya, waliotaka ufilisike wakuite mheshimiwa. Watu wa Mungu nasema, natabiri na nitatabiri, hakuna atakayekufa kabla atimize ndoto zake. Tutimize ndoto zetu, hatutakufa. Hey, kifo kishindwe, hatutakufa. Tutimize ndoto zetu, hatutakufa. Hey, kifo kishindwe, hatutakufa. Tutimize ndoto zetu. Tutirakua tutarikitie kei kuhingia maundu maria mothe twereirwo ni Ngai ni agatuhingiria ri, tutigukua ta matahingi tutahingĩirio iroto citũ. Akorwo nĩ wĩriragĩria gũgatwara ndege, no nginya ũgatwara, no nginya ũgatwara. Akorwo nĩ wĩriragĩria gũtwarithia mũgithi, ĩĩ, ndũgũkua ũtagũtwarithĩtie. Akorwo nĩ wĩriragĩria gũgakorwo wĩna ng'ombe igĩrĩ, no nginya ũgacikia, ndũgũkua ũtarĩ na ng'ombe. Akorwo wĩriragĩria gũgakorwo na kanyũmba gathiminde, no nginya ũgagathiminda, no nginya ũgaikara kanyũmba gakĩ gathiminde. Ndũgũkua ũtonete kanyũmba kau gagũthimindwo. Kũu nĩ kwĩrathĩra maũndũ marĩa mega. Bas, kwĩrathagĩra maũndũ marĩa mega hĩndĩ ciothe, na kwaragĩria, na nĩ wega kwaragĩria maũndũ. Nĩ wega ũkaugaga atĩrĩrĩ, no harĩ ũndũ ndigagwo mũno. Ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia mũno. Which one now? Atĩ nĩwona ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra ũrathimwo nĩ gũikara mũno. Gĩkarathimwo. Gĩkwĩra nĩ ndakũhoera Ngai arogũthũra. Kũroharagana. Ũroharagana. Wiki ithatũ itithiraga. Hagaranĩte. Harĩ kĩ gĩtũmaga atĩ maũndũ mahoya marĩa moru nĩ mahingaga na ihenya, tondũ makoragwo me maingĩ kũrĩ makoragwo me maingĩ gũkĩra maũndũ mega. Ĩĩ, makoragwo mendaga kũ dispose na ihenya. Marĩ o haha. Wĩrwo kĩũndũ kĩu rĩ, ũgĩthaka na mũciari rĩ, agũikĩrie kĩrumi rĩ, ĩgũkwanĩka na ihenya. Nĩ ihenya? No aku tũrakũraga njo marathimwo. Kana gũikaranga. Tondũ hau akwĩra ũrathimĩrwo rĩ, hau nĩ haruo raini yaku. Irathimo ingĩ ci, raini nĩ ndaihu. Irathimo. Kũu gĩgakinyĩrĩrwo nĩ ũkwamba gwĩka atĩa? Nĩ ũkwamba gũikaikara. Hau nĩ ndigagwo akariuga atĩrĩrĩ, hau kamwe atĩ ũru hĩndĩ ciothe rĩ, ũhiũkaga na ihenya. No ũrĩa wega rĩ, nĩ wĩikaikaraga. Ũgatuĩka ũndũ ũcio nĩ wahinga wa maũndũ mega wekire rĩ, nĩ maikaraga. I tell you. Hau ndigagwo, nĩ ndigagwo mũno. Ũcio etagwo Mr. Cross. Mr. Cross. Mr. Cross. Cross. Etaga Cross, no rĩu Cross, Mr. Cross. Gũtoka kure Meru, na thaka nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Kana ka Mamu. Kana ka Mamu. Kutoka kure Meru, kure Mbure Ngobo. Alikuwa ameniambia cheza moja ya Kimeru. Na unaona atĩrĩrĩ ya Kimeru ina njua ni moja tu, ni ile moja tu. By the way, di karibu ndio turaga. He tiga nyone. De he boro wa kiria kamano getangana kanangu utie nyondo. Kamano haya e kamano hey hey kamano. Rĩu kiria ri mathaka nyimbo irĩkũ? Icio. Muga. Tondũ nyimbo cia Meru ti nyingĩ. Tene muga rĩ, no by the way kana ona thaa ici nĩ mathakaga kĩrĩa kana nĩ maikaraga magathaka nyĩmbo citũ. Kũu muga matirĩ nyĩmbo nyingĩ rĩu Ameru. Tigũburĩka atĩ rĩu mathakaga kĩna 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 tũgũthikĩrĩria nyĩmbo ciao kaingĩ na kaingĩ rĩ mathakaga cia kĩrĩa nĩ mambĩrĩirie gwĩka atĩ gwetwa Kĩmeru. Nĩ atĩa ngĩtĩkia, nĩ atĩa ngĩtĩkia, hey, nĩ atĩa ngĩtĩkia nkanora na mũtano bakanora tũgacemanagia kĩarago tũkoranagia ũkũrũ wa njaũ iye tũkoranagia mbio gũkoranagia ũkũrũ wa njaũ ũkũrũ wa njaũ tũkarina ũkarinde kĩarago ukarinde kiarago. Urathanga cheto ndeo mpuma nyomba ndenguo karinga torinde kiarago akaithairwo ene akanarume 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 gĩkuũ kĩa twanga chaine kĩarĩ na mũrĩo ca nyama akuire agwete ncengerio na njara ya kĩmotho ĩrĩ igũrũ na njara ya kĩmotho ĩrĩ igũrũ ĩrĩ na njara ya kĩmotho ĩrĩ igũrũ na njara ya kĩmotho ĩrĩ igũrũ agwete mbio agwete ncengerio nkwĩre agwete ncengerio ncengerio nayo nĩ yaĩ nĩ kũmata ĩrĩa ĩrĩa Akamba Ochora akambata Ochora akambata Agampumarĩria mbio Mukongororo rimae Teka umete mundene Agampumarĩria mbio Mukongororo rimae Nawe teka umete mundene Watu wa Muga Muga kaere Watu wa Meru mgeni Muga kaere Muga gatatu Muga kana Nanto mukuga Tute manto no nguge No nguge mukuruta nguge Toguo mukuruta nguge na moyo wa Kenya na Kenya Kana Moyo wa Kenya na Kenya ni muoyo wa tene na tene. Ati gutura kwendete tene na tene ni takwenda Kenya na Kenya. Yeah. Thank you ni rwimbo rwa mundu tuguo Kamano. No ti wa Kirere. Kamano. Oh, by the way, kuri Kamano wa Kirere ni Kamano wa kutoka kure Meru. Yes, na thaa ici tigarĩte thaa 9 na ndagĩka 24. Magithio muno muno makiria ni Salimia chairman Miss wa St Mark Rondiani. Kuria Kiruga. Yes. Na Salimia chairman St Mark Lodiani Kuria Kiruga na wa Mwangi wa Kiruga. Mere ni mageithio ni ngithi. Na no ndira muruta wira guku uguo ni ndiretha wira. Ninatafuta kazi. Usijali. Yeah, utapata Grace. Mungu atakuonekania. Utaonekaniwa na Mungu. Atakupatia kazi. Lakini kile muno muno makiria Grace, asante sana. Na Rachel kaugageithia my dad Peter Jenga Godho me mwena wa Gatundu South mageithike muno makiria ari ciwe henya geithirie shush muno kuria miagayo-ini ageithike muno. No wageithio ni ngiwitagwo ngwenete ngiwe haha witagwo Professor Ben. Amekusalimia sana. Nimesalimika. Na he mundu ngwenete watermelon na hail niliona watermelon na hail pahali. Tura Mike geithike muno makiria tura Mike Joki salimika sana. Rahel niliona message yako lakini si tandumira ringi nitakusalimiana nitakusalimiania akiwa na Esther Du. Yeah, tura Mike Joki angajira geithiria Smart Girl G Ann Wanjiru Muiruri na Jomo. Ni amwagithio. Tumesamirika. Tumesamirika sana. Kabisa. Ehe. Wewe uko na nani? Ndio ingine. Hena riri. Hena mundu gutwo Shiki Joan Shiki kwa ni ukuoya. Joan. Ni agithania meta 10. O ndu mundu gitwo Recho Jenga. Asamirika tena sana. Michael Njogu akipirigwe asante sana. Thank you. Na riri cio ihenya rigi John Ziwa Bagaria. Asante wega. Shirobugwa. Lydia ni Bashana Anita. Othe makiri mtambo ile mama Maina Blessed. Meme tabu ine wega ta wega na John. Sawa sawa. Good good. Na ndona nginya andu me kuria majuu. Wale wako kule. Yeah, na ndona mare majuu ri. Ni mageragira maundu maritu muno. Yes. Ma macoka mbeca iria matumagirwo guku ri. Mbeca cia indo iria ma project iria mena cio. Moka kuringikira guku. Onayo karigagwo ai project ino no ni ndambiriirie. Igithiite muno. Kanyumba irathie tari kwa kari kiria mwaka wa githaka. Ni ahiuka. Mundu athire anengeretwo mbeca akariaga o kahora. Agacoka agakinya na hau akahura mbica handu akamuonia ni weyo. Kazi baya. Ugicoka guka guku ri. Unapigwa na butwa. Ukarigwa ha. Na bubwazi. O nyumba ri. Ha. Akorwo ati nyumba. Iriku. Iriku. Ana tuli twambia. Au atiri habo nyumba hau. Aya, idi aku ndiwoka niguo turamiaka. Na mbica iria mundu magena ni ciau. Twendaga gukuonia ithe wa cibu ithe wa uria arambiirie gwaka. Riu nigetha wicirie kana nĩ teyo kwenda gwaka. Mbeca ciĩkũ? Mbeca ciĩkũ? Ati mbeca. Si fake. Tuwe no tukorwo na mbeca thaa ici mathĩna marĩa no ithoguo ũrĩa akoretwo akĩte kũigua wega. Ni ithoguo ndakoretwo e saba. Tũtũire kiriniki. Ucoke uge atĩ he. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrakwĩka ũguo rĩ nĩ mũndũ wanyu. Wa hakuhĩ. Korekwo nũ? Mũndũ wanyu Hamwe na hakuhĩ. baba wanyu. Andũ mahũra. Andũ matigĩra kĩrumi. Haya haya ũrume thoguo. Haya. Nĩ ũndũ wa mbeca. Kĩmũrume ruma thoguo. Mũrume. Yũrĩa harĩa. Karĩ cigana ici ũrarumanĩra? We. Ti tũkũrerete tũgũtwara nginya rũraya rũu. Ruma thoguo harĩa. Mũrume. Mũrume. Ũcio hau. Mwĩte cigo nditũ. Tuone kana ndaga ĩyo nĩĩgakinya ũgĩcoka na kũu. Kenerio guoya. Mana. Mana. We rĩu rĩ. Tio werehire thĩ ĩno. Nĩ ngũmũtinangĩra banga. Oya. Ũcio nora. Oya. Tũrage. Mabũrenda ndĩyũrage. Hĩ. Kua. Hĩ, kua. Thiĩ wa mbere ndũgathikwo harĩa kĩanda. Kua no menye kũrĩa ũgũthikwo tondũ na nginya gũkũ gũtirĩ kaburi. Kua ũcambe. Ũgagĩcoka gataro. Rora tũraga US. Mũndũ wĩtagwo Kamau wa maspika. Nyita banga ũyũ. Nyita. Ũyũ. Ke nĩguo mũgĩ ũyũ. Ũgũtinia ha. Ũkwambia nani kana thoguo? Ngome kana ndũgame. Nĩ niĩ ũkwambia nani kana nĩ thoguo? Mũrũi njorua. Atĩ nĩ ngũmũcina. Ĩ gĩkĩ kĩbiriti. Ke mundia gĩra tũguta. Ũtũhĩhie. Mbogua. Ũkara tũmaguta tũcine. Tũhĩhie. Ũyũ ũgatũthika rĩ. Na mahĩndĩ ĩyo mawaririkana mĩaka 10. Na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga kũrĩa rũraya rĩ, Mĩaka kana mabũrũri 10. mau ma na nja Na rĩ. rĩu ũmenye rĩngĩ contract yaku nĩ ĩrathirire. Rĩu nĩ woka. Na rĩngĩ ũtigwo ũthiĩte contract ta 4. Rĩu nginya kũrĩa nginya wĩ wanted ndũngĩ tondũ rĩu nginya Ndũngĩcoka. ũtuĩkĩte kĩboy. Metagwo kĩboy. Okay. Uri kĩboy? We uri kĩboy? Uri kũra ũraga. Tũraga. Ũtũraga umaga wĩra ũyũ tondũ maratathi maku nĩ mathirire. Wa kĩboy. Rĩu gagĩtuĩka rĩu no ũkiumĩre ũgĩtuĩke kĩ? Okay. Rĩu rĩ. Tũrage tondũ nĩ wa mbere kũhamba ndege. Niĩ na thoguo tũgũthomithia rĩ. Tuonaga ta tũkengũrie. Ngĩkuongithia nyondo ici ciakwa rĩ. Atĩrĩrĩ, weciragia tũkarĩhwo na kĩ? Reke twĩkenere ũkũrũ-inĩ. Mbeca ciaku ciothe. Atĩ tondũ no atũtigĩire mwana gũkũ rĩ. Arĩaga kĩ? Wanjokia natharĩ twĩna thoguo gũkũ. Atĩ rĩu nginya niĩ ndatigĩte maũndũ maya. Nĩ wanjokirie. Niĩ ũndũ tũtũrage gũkũ tũthia thoguo no tũraga gũraga nathĩ. Mĩcemanio ya thukuru arĩ twarĩkĩtie kũrera. Ũcoke, ĩkaĩ mwana ciana ici thũkĩte. Kĩa tũtingiumagara nĩ ciana. Mbeca ciaku. Ciana kunyua maji. Mbeca ciaku no ũrarĩa kũria atĩrĩrĩ, ciĩha. Na woria na gĩtĩo. Nyũmba ĩno mũndũ magĩra rĩ. Iko wapi? Ĩha. Ũtũmĩra ũ? Ithuĩ tũtirĩ nginya WhatsApp. Arũme ũrĩa tũraga tũraga nao gũkũ rĩ. Marĩaga kĩ? Tũtitwaraga gũkũ. Tũtigithie twĩna thoguo. Ũracoka rĩ? Tũtiracoka nĩrarĩkirie contract. Gũkũ tũgũikara. Gũkũ menye kũrĩa ũgũikara tondũ. Thiĩ ũgakomborete arũme arĩa angĩ. Anita, Anita wangu, lelele lelele, yeah, yeah. Nasukuma sukuma ili siku ziende, urudi nyumbani tuishi pamoja. Asikia mazoea yana tabu, aondo naamini Rĩu ngwendaga gũthaka rũrũ rwa Anita. Tondũ Anita tunaijua sana. Kabisa. Anita, lakini ile nilikuwa nataka kucheza. Sijui kama unaweza kumbuka. Hebu cheka. Ndani ya Still Alive Studio. Anko Konaya. Nilimela kipenzi rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule na si tukiwa watoto ulikuwa mpole. Tena mwenye adabu msichana mwerevu kila mara mshindie. Sifa nazo urembo zikaendea kote ukipita ni whispers. Kwa darasa la 7 kipenzi Merimela ukaanza geuka. Machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kuincha. Nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela holela. Nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri. Nami nikakuonya chunga sana maisha. Nawe kashauriwa badilisha mwenendo. Dunia mbaya we ukapuuza. Ela mama enjoy maisha. Tena ukakataa unavunja mifupa. Ukakosa bahati mrembo Merimela ukakwachua mimba. Ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi. Nawe ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion. Bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchili kakasema ni ndoto. Utumie mipira ukasema sitamwe. Basi panga uzazi ukasema ni hectic. Ulipata wokovu kakatani mapema eh. Kwa shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela eh. Kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion ikakuwa mtindo. Hata chuo kikuu raha ikapanda, vunja vunja mifupa. Wadosi na fukara ukaonja merimela na mimba ni kawaida. Ukakuwa ni dustbin ya kutupa takataka. Ai mama, ATM mashini melama, kila kadi yaingia. Ukakuwa daladala, kila mtu wa kupanda. Bado ninakumbuka siku ulonalika kwa harusi Merimela eh. Ukanielezea umekwisha hitimu na umepata mchumba. Kama rafiki yako kanisisitizia nisikose kufika, nifike mapema. Kazi umeshapata na mshahara unapata na itakuwa sherehe kubwa sana. Mimi kama rafiki melama nikafika kwa mapema tena sana. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana na vifijo na nderemo, ilikuwa ni maombi haleluya na zawadi tele tele, kila uso ni furaha siku hiyo ya harusi yeah. Sasa miaka 5 imepita Merimela, hujapata mtoto eh. Kila siku kelele kati yako na bwana, anataka mtoto eh. Hauna amani, hata na wakwe zako wanapiga kelele, wanataka mtoto, wanataka wajukuu. Furaha imekwisha, imebaki huzuni, kila siku mawazo melama. Kwa waganga umeenda, hujapata mtoto. Kuna jibu, kwa maombi umeenda, hujapata mtoto eh. Atakufunga. Daktari akasema mela yo, beba mimba huwezi eh. Na uchungu ya machungu, umepatwa na virusi eh. Na uchungu ya machungu, umepatwa na virusi eh. La mama usilie, usilie, usilie Merimela, usilie, una nafasi ya kuishi, usilie, fanya tizi, fanya tizi. Ehe, fanya tizi usirie na rwimbo rwa Ancos Konia, rwimbo rwĩtagwo Merimela kipenzi. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 36 na kana ndagĩka 34 rĩu yatigĩrĩre ndagĩka 24 nĩgetha ciande thaa 10 na cianda thaa 10 nĩ hĩndĩ tũkorwo tũkĩigua marĩa twarahanĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũmenye ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte. Na gũkĩrĩ ũguo rĩ, mũthenya wa rĩ nĩ kũrĩ andũ a kũrĩa andũ a mohoro nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa gũceracera matũra matiganĩte nĩgetha gwĩtigĩrĩra maũndũ nĩ twakĩmenya ũrĩa magĩikarĩte. Ithe tiguo mũrĩtagwo Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ũtaũku. Rĩu nderwo atĩrĩrĩ, mũikari wa Nyĩrĩ woragia nĩrĩ rita rĩrĩ rita rĩrĩ rĩ. Inooro FM tũrakũrera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Nyeri edition mũthenya wa gatano nĩ tarĩki 26 26 eh? Na mũkawa-inĩ wa Omega Gardens kũrĩa Karatina. Okay. Ũguo mũikari wa Nyĩrĩ rĩ wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ uthi wa na mbere matũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo tabarĩra itiganĩte kĩmenye ũrĩa Nyĩrĩ ũgũikarĩte. Atĩrĩrĩ andũ a Nyĩrĩ, rĩu rĩ gĩũkei mũthenya ũcio ĩ mũkona andĩki a mohoro matongoretio nĩ Jeff Mũnga Waithera, nĩ mũgakora nĩ mũgakora Fidelichi wa Ng'ang'a na ũndũ ũmwe na mwanake wa kũu kwanyu wĩtagwo Sauli, Sauli wa Mbogo. Sauli wa Mbogo akĩrĩ kũndũ kũu. Ng'ang'a nake agatigwo kũndũ gũkũ. Ng'ang'a tu agagĩtigwo akĩrora akĩthambia indo cia mohoro. Na kũu rĩ nĩ ũgagĩkora atongoria ta ature anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o handũ mana ataramu. Nĩ ũrenda gũgacemania na mũtaaramu ũmũrie maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa matũra marĩkũ, matũra ma Nyĩrĩ, hau itũra rĩa Kangocho, andũ a kũrĩa mwena wa kũrĩa Ihwagĩ. Eka kanda ĩtagwo Kimani Uprising. Kimani Uprising ngũmũigua. Kimani Uprising ngũmũigua. Yeka ngeragia nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ wa andũ a kũrĩa Nyĩrĩ rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kimani Uprising. Handũ ugaga atĩrĩrĩ, tiga igue tũnyamũ tũngĩ ugaga atĩrĩrĩ, acha nikuweke kamoja usikie Kimani Uprising ugaga atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Andũ a Nyĩrĩ rĩ, tiga igue. Next time tuonyeshe new bus. Ũndũ ũngĩ, angĩkorwo ũrarĩhwo mũcara less than 30,000, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kĩoro na tissue. Katikana kau agagĩ, acha nikuonyeshe cia marori, cia marori. Menyerete gũkinya mũharũrũko ũyũ mũkahũra ngari free atĩ nĩgetha mũiye maguta aici aya. Ageragete matũra nĩ kana itara matũra mana hau aragire jamaa ulifurahishaga sana. Rwagithia nĩ arĩciwe ihenya. Nimekuwa na DJ Kenyox gigathire gatuko tuned kabisa geithia gigirisi. Ngirisi ageithike haria hothe aki. Na ageithio nĩ mũndũ togwo Rachel Kimotho. Rachel Kimotho, thank you so much Rachel Kimotho. Kule pale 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 ile za gitithia. Gitithia. Gitithia ya. Gitihana gitithia nĩ ciĩgicaga imwe icuka. Na tũgeithirie rĩrĩ cũcũ wa gĩathi wĩtagwo Sara Wanjiru wa Kĩogotho. Na mũgeithie mũno mũno makĩria. Kabisa. Na mbona mnakona sauti zinafanana ni kweli? Tunaongeaga the same. Si ndio changa. Mbona unakoga umenikopi? Nani mwingine? Wewe ulinikopi kama Buturi wa Bwiru. Kama Ng'ang'a wa Njoroge. Wewe ndio ulikuja kwa lipkopi. Nilikuwa nakusikiza nikiwa nyumbani. Basi na Adamairo. Adamairo King'ori. Adamairo King'ori. Aka magumu ama Githumu? Wa kutoka Githumu. Ni Githumu. Mimi nasemaga ni magumu. Ni magumu. Ah, no no. Tani hena mu. Ni magumu haria kiria. Haria hetagwo wĩingĩrĩte njĩra ya Gwakanyua. Gwakanyua. Flyover. Fly engineer ũguo. Yes. Ndũgũkinya engineer magumu ĩkĩrĩ haha mbere. Haha ritho na iniũrũ. Oh yes. Mareishi mambo isalimika sana. Wena watu atirere ona we wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rware. Ona no igua no ende nĩ ũgenda nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na nacho na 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 nacho andikia mohoro. No nginya ũgenda na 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 na. No nginya ũtondoire ũteithĩre o hanini. No nginya ũtondoire o hanini. O hanini. Ũtondoire hanini ta mũndũ wĩtagwo Paũlũ. Hapo chiari. Erenako Kirinyaga mbie Jomo anitumie 500. Za nini? Sijui kwani akona deni? Ni nani huyo? Anaitwa Helen Alvin. Haya, ukidona hao ni nimo. Hi Nivo, mambo vipi? Hi friends, amkoaje? Na I'm watching you at Roysaba Tented Camp kutoka kule Laikipia. Mmesalimika sana. Nimezipokea. Nyeri tuta behave kama Nyahururu. Karibuni sana. Musifanye Jeff anza kunini. Na gani kionga ngata nathi. Ndari arahona trauma. Kĩhunjio arahunjia. Kĩhunjio aracaria. Ũrĩa oneire kũrĩa. Thengia gũkorwo atĩ ndĩ mũtangathi rĩ. Niĩ ndĩrĩ o mũhunjia. Atĩ ewe atĩ nake we atĩrĩrĩ. Atĩ we nguga uimo gĩathĩ nĩ rĩkũnichongoa ngakinya mbati 6 am ndĩre mũhunjia. Atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Valencia. Nĩ gũcũngĩra. Valencia rĩ. Gĩathĩ rĩu nĩ kayaga. Nĩ heaga. Nyambaga kũrĩa mũtanarĩa. Shaka Rajia zigithika ikura muno wa Kiambu. Asante wega. Na DJ Reza 254. Ule ondo na eke mwana kura na nyonga nwere ng'ondu. Okiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩwokire ũrĩ mũnini. Waciarirwo na mathĩna mbura thaĩ na ũkĩrerwo na thĩna. Waigana ndũngĩona aciari aku rũheni ĩthĩkuona ũrĩ mũgima. Tĩa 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 mũciari mbura thaĩ we ndwoimire na igũrũ. Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩgũnyitĩte. wĩkĩirwo maitũ na baba marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkoima na thome tĩa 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 mũciari buratha ĩwe twaimire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte. Ũrĩa akuithĩtie aciari ake buratha ĩ ndarĩ hĩndĩ akamona rĩngĩ kena rĩu ũrona aciari aku buratha ĩ kanua kega nĩ igai cunga coti cunga coti buratha ĩ ndũkanaite ũkĩonoria kũriganĩirwo gũciara kwerirwo ĩkuaga irigũ ngingo tĩa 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 mũciari buratha ĩwe twaimire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte. Ngai. Warega kwĩrwo kĩmwana buratha ĩ ndũkarega ũkĩhetwo maitũ na baba mecokagia mũno ĩ moimire ona gũciara karegi nyina kĩmwana buratha ĩ nĩgũkua gakuaga kĩrumi na mĩtino mĩingĩ nĩũkuona ĩ nginya njiarwa na njiarwa tĩa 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 mũciari buratha ĩwe twaimire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte. Ah, rekia katika. Inua. Rĩu kĩrĩa kũrĩa gwethaga ka mũndũ wĩtagwo rĩ ka mũndũ wa chũa kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo Kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa tũgakorwo rĩ. Yes. Ta igua gaka. Andũ a gĩkororo nĩ mũrĩtiga gwĩta thuraku cure cure nĩ ndũ atĩ gacuta ciororokĩra harĩa chai-inĩ harĩa mũico ĩ na ndũkagerere raini ĩno ĩna cure ona nĩkĩo ndĩmĩrũgĩrĩire ndĩrona ta ngũtue chai raini ĩyo cure na cigiriri. Atĩ andũ a gĩkororo mendaga thuraku cure nĩ ndũ atĩ gacuta ciororokĩra harĩa chai-inĩ harĩa mũico ĩ na ndũkagerere raini ĩno ĩna cure ona nĩkĩo ndĩmĩrũgĩrĩire ndĩrona ta ngũtue chai raini ĩyo cure kana na cigiriri. Ah, reke ngwĩre. Andũ a kĩawarigi nĩ mũgũthama Nairobi nĩ mũracambithia andũ a Mathĩra Karatina ndĩrahuhia nĩ ũndũ wa andũ a kĩawarigi ũraumĩra wĩra thaa igĩrĩ cia ũtukũ ũgathiĩ harĩa kĩbanda-inĩ ũkera mwendia mwendia ngwendaga ũngerere cũkũma cia cate na ũgatua gũtirĩ ũndũ wauga cũkũma cũkũma nĩ ndũ cũkũma nĩ mũgũcenjia okorwo mũtigũcenjia mũcame mũcame nyuothe mũcoke kwanyu. Rĩu rĩ andũ a kĩawarigi rĩ tũgacemania nao harĩa Karatina mũtige gwĩta thuraku cua cure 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 mareta thuraku cure na cigiriri na cigiriri. Eh, eh, reke ngwĩre, nĩ ũkũnyua cai kana ũkũnyua cũrũ? Nyua cũrũ niyo. Wĩkĩrĩte t-shirt. Ya madoadoa. Atĩ ndũcio we ndona ĩkĩrĩte t-shirt. O hihi nĩwe kĩrĩte t-shirt ndune. Nĩwe twacemania nawe ũkĩnyua cũrũ kana ũkũnyuaga cai. Nyuma wa cai. Atĩrĩrĩ, irio nĩ ũkwĩkĩrĩte cumbĩ. Kana wekĩra cukari. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Aya, Ng'ang'a Njoroge nĩaroka twĩre marĩa aratũharĩria thaa 10 nĩmo maya. Odinga kuga kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩracagũra no gĩkanyita mbaru hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Rukeni. Haya, atongoria a kĩndini kuorota ateti amwe nĩ ũndũ wa gũtheremia ũteti wa gĩkabira bũrũri-inĩ, na aikaria kũrĩa mwembe mwetu mwetumberi kũrĩa Girigiri nĩ matambĩirio hinya wa thitima. Haya, acio nĩ ndĩ makinya, nĩ ndĩ hinya makinya wa thitima. Wa sitima. Wa sitima. Andũ acio nĩ magĩa na ũhoro wa gacitima. Rĩu tũgũgĩkorwo tũkĩigua macio na mangĩ maingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge rĩ, Egũka na macio marĩa arathiĩ na mbere gũthuthuria. Nĩcio maũndũ marĩa aratũharĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Haya kabisa, wathi ũrĩhagĩrwo thĩ. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ ekirwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩcommit suicide no ndaririkana andũ aitũ. Aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. Thĩinĩ wa mbere kwendana ona kwendana ti mahĩtio, ndũmandĩko nĩ moigaga ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona. Aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatũndũ kwĩrwo atĩa? Nĩngeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire. Ngoro yakwa ĩiganĩre. Ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki. Ndũire ndĩroreirwo bara. Aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. Baba mzazi ngeithĩria Dama wa Mobile Spares. Warĩ kairĩtu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona Waingĩrĩte mĩkiha-inĩ. Ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩ nawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra. Warĩ kairĩtu ka mwanya. Aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. Thĩinĩ wa mbere kwendana ona kwendana ti mahĩtio, ndũmandĩko nĩ moigaga Na magatwana twendane. Ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona. Ngĩgeria tu gũgũkenia. Aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ, nguga ti ũndũ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. Joseph Aita ngeithĩria Musa Nasiri. Ũmwĩre nĩ Jibo Jibo. Kaka. Geithĩria Karis. Mato Max. Anaitwa Tony Young. Wadhi urihagirwo wapi? Hapa hapa tu. Hapa duniani tu. Hakuna inaendaga wapi? Uti undu uthiaga thi. I tell you. Wambata iguru thi urihagwo guku ndå Hapa hapa duniani. Yes, thank you. Nĩtũrendete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nwagithio nĩ Javier Chicha wa Chicha here Paris Kenyatta Market store number 302. Nimesipokea. Gĩkĩ mũno makĩria kumetoka kure Thika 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 Thika. Nĩ mũndũ wĩtagwo Joy 25237 route number 237. Virginia Kangonga. How are you doing? Virginia Kangonga akoragwo kũrĩa gwa Kiambu sewage. Kana kĩrĩa kĩ ũguo cibarĩte. Kiwasco. One Kiwasco kĩu. Yakoragwo kũu. Agĩithĩke mũno kũrĩa Kiambu. Umesalimiwa sana na Mushai wa Jogoo Kinangofu. Asante. John wa Wangari akitoka kule Thika. One hu. Amesalimiana sana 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 sana. Na amulitoka Daktari Paul kama huku kutoka Lanet. Ule wa chakula za mubwa. Nilimsalimia lakini anasema hakusikii kama hakusikia. Hebu muulize chakula yako utaleta lini? Sema sakura. Msakura za wagido. Za mubwa. Hiyo mubwa tutakuwa na jahe soon. Iko karibu. Iko karibu, nimeona imegaithia kugaithia. Haya. Kĩo Tigana ko. Gathie ku. Imegaithia kugaithia. Niki urenda gutuka. Njuguna, nikulete kamubwa kadogo. Hey Njuguna. Habari zenu? Mzuri sana. Atiriri. Kule gwetagwo Kiwasco ri. Tigwa sewage. Kiambu water. Kiambu water and sewerage. Kwa water. Ĩtagwo Kiambu water and sewerage. And sewerage. Matikirwo makĩrire na ciothe. Matira na ciothe water na sewage. Is it? Sewage yakire water. Gitwaranaga hamwe. Nake Njoki 237 ri. 237 ni area code ya Thika. Oh, Thika nĩ ruti. Ũrĩa Gĩthũrai kũrĩ area code number 45. Asa. 237 nĩ Thika. Na Gĩthũrai 237 nĩ ruti ya matatũ. Nĩ area code. Area code ciĩtagwo area codes nĩ ruti no rĩu ciĩtithanagio na matũra tuge kwa mũhiano Gĩbĩra rĩ gĩti namba inyanya. Nĩ namba inyanya. Ngari namba inyanya ithiaga Kĩbĩra. However mũndũ ena kũndũ gwĩtagwo namba inyanya e Kĩbĩra. Wĩigana wĩ Kiambu. Nake ũngĩ ngari iria ci namba 45 rĩ ithiaga Gĩthũrai 45. However wĩ kũu rĩ bado wĩ kũ? Wĩ 45. No reke njũrie nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ he kũndũ kũngĩ wĩ 45. Na nĩ kũrĩ 46, 46 nĩ kũ? 46 Ungwaru. No nĩ kũrĩ 46 ya Huruma. Ĩtagwo 46C. Na Ungwaru, 46C. C. Ici nĩ iria wanye icio nĩ cia C. Yako. Kĩ ũratua tarĩ hĩndĩ ya mbere wa mbere kũigua rĩtwa rĩu. Ũraigua. Waci waikĩgwetwo. Ũrĩa makithia atĩa? Na ithuĩ tũraikianĩrĩirwo gũkũ ciothe. Rebari aragweta ta ndagĩtarĩ wa mĩtĩ. Ndagĩtarĩ a mĩtĩ matihũraga mathaka. Nĩ gũtengemania. Ona he gathuri gake kararĩ Facebook. Nĩkonete? Karendia chanja. Cia mbũri. Ndũkonete? Chanja kana karendia mahiga. Tũtimo mau rĩu. Cia mbũri. Ona kana nĩ kũrĩ kanungaga. 46 56. Kũu nĩ satellite. Mĩena ĩyo. Nĩ cia satellite. Kwanyu nĩ? Kwanyu nĩ? 120. 120 agitwo nĩ igana. Oh, kwanyu nĩ igana. Kiambu. Nĩ Kiambu nĩ Kiambu nĩ mia. Kiambu nĩ igana. Igana rĩa 15. Nĩ 115. 115 nĩ kĩa waruga. Kĩa wa Bana. 115 nĩ Muru. Kĩwariro. Kĩwariro nĩ kĩrĩa nĩ kĩa Wangigĩ. 115 rĩ. Akĩrĩ thiaga 115 yo. 115 nĩ Lina na Likana. Na Likabu. Likabu Likabu na ikuaga Kiambu na Limuru. Likabu. Na mutuni ni ukono ile ikino ting'ang'a na Nairobi. Na ni harĩ cia Juja. Icio ciao ciĩtagwo ikino ting'ang'a Nairobi. Ikino ting'ang'a Nairobi Juja. Ikino ting'ang'a Nairobi rĩ. Ũragera kũ? Tikino ting'ang'a Nairobi ũgerete ĩrĩkũ? Nĩ sako. No rĩu. Thĩinĩ wa mbere kwenda no na kwenda na ti mahĩtio ndũmandĩko nĩ Rĩu rĩ Njũgũna rĩu nĩwe wĩkuo. Asanteni. Mwathekia mũno na sako icio. Nĩ kũu ndikũu. Ĩyo ruti we nĩ ũmĩũĩ Jomo kweli. Ah, no tũtige ũhoro ũcio hau. Ĩrĩkũ? Ndungata. Wana atĩa? Hau ndũbatiĩ kwaria ũ sign out. Atako Ĩni, atagũtũmwo kera. Nĩ ndũraiguĩka na cũĩ ĩno, ndũgeithanie. Mũndũ kwaria cũ ĩtarĩ yake nĩ ũru. Ĩ thaa ici Njũgũna wĩ mwega? Ti ũru mũturi. A nĩngũmatigĩte marĩ erĩ. Tũtiĩrĩgaine mĩtambo-inĩ mũnene. Aya Kuma ona ndũthikagĩrĩria. Aca niĩ nawe kwaranĩria. Oh, one on one. Ĩĩ. Ah, nĩwe warĩkia hĩndĩ ĩrĩa ũkĩndiga gũkũ ndwendaga kwaria na niĩ. Ũragia ũrĩrĩkia rĩ ũinũke. Ona ndũheaga kanya nginya ndĩyarie njĩre andũ nĩ niĩ ndĩroka. Atĩrĩrĩ mũreverendi. Ona ndũheaga kanya. Watuĩka mũreverendi. Mũtiriganĩte? Nĩwe, ĩĩ. Haya. Tũtiriganĩte. No Ũmwe rĩu Ndĩkaria aca we ai. Aca mĩtambo-inĩ. Ũmwe ĩmwe no rĩ. Kwaranĩria Ĩĩ, no kũiguana nĩ tũiguanaga. Tũtikĩrĩ ndũgũ tũkarigithia. Rĩu tũtindaga nake haha. Tuma nao haha na twatigana nao haha ndagĩthiĩ. Ona twaikara ũguo tũrathiĩ tũgĩitĩkagĩrwo nĩ maguta make. Ĩĩ, ndacoka ndoimagara nĩ ngũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Mũng'ere kũrĩa ndakuo nĩ sako ĩtagwo Gĩkaki. Gĩkaki. Ĩni. Njũgũna nawe woka nako? Niĩ ndoka na ya kĩrĩa ya Likana. O ndunoke wa gũtwĩraga ikino. Ya ikino. Nĩ ndathiĩ Thĩka. Ikino Ting'ang'a. Kiambu. Ndĩ Nairobi, tikinyaga Nairobi, tikinyaga Kiambu. Gũtirĩ gari ĩkinya Nairobi mĩte Ting'ang'a. Gũtirĩ. Aca no nginya mbege. No Na kuirwo nĩtwĩho nĩ tũthiribaga, kaka. Tũkari tũu nĩtũrĩa tũthiribaga ũguo hatarĩ kĩndũ. Kau gakari ke tũũndũ tũingĩ. Ĩ gatakuĩte. Gatarĩ ona kĩ. Anyway, thank you mũno mũtundĩgeithio thank you mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Asante, asante. Mũkĩinũke Njũgũna akĩrute wĩra mena karwĩmbo. Ike tũmatige. Ĩ mwatige ona thaa nĩ ikinyire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro hwaĩ-inĩ. Odinga kuga kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩracagũra no gĩkanyita mbaru hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Atongoria a kĩndini kũrota ateti amwe nĩ gũtheremia ũteti wa ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ na aikari amwe tu Beri kũrĩa Giligili na Ikuru gũtambĩrio hinya wa thitima. That our actions are in line with our ideals as a party and our aspirations as a country, the lack of history will be on our side. Bũrũri wa Kenya no Ngai okire nigetha andũ aya maiguane, nigetha akorwo nĩ amareta na tuta manyitano toguo tũrona Kalonzo na na Matiang'i na Gachagua manyitanĩte, magakorwo manyitanĩte matarĩ na ũhinga. Rĩrĩa tũraiguire mbu tũrauma nja, tũrakora nyũmba ĩno nĩ njirani nĩ yanyita mwaki, tũrauga mbu, tũraokoa irio ciana, tondũ ciana nĩcio cirarĩ nyũmba, mũndũ araririkanaga o mwana. Wĩra witũ nĩ kwarĩria ciana citũ arĩa mareka uhalifu na kũmahoera macenjie na kwarĩria thirikari nayo ĩkorwo ĩ responsible kũruta wĩra wayo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte kĩama kĩu gĩtirĩ kĩroya mwerekera wa mũndũ ũrĩa makanyita mbaru hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri. Orĩtie amemba a kĩama kĩu matikamakio nĩ ũiguano ũrĩa mekĩranĩire kĩrore na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, akiuga ndũrĩ handũ ũrokanĩrĩra na ũteti wa kĩama kĩu. Oigĩte kĩama kĩu gĩtongoragio na mĩthingi ya gũthikĩrĩria amemba akĩo arĩa nĩo makaheana mwerekera kũrĩ atongoria ao hĩndĩ ĩyo. That our actions are in line with our ideals as a party and our aspirations as a country, the lack of history will be on our side. And I've said, as has been said by Dr. Oscar Patel there, he told you, stand for what is right for the party and look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we signed and agreed that we work together up to 2027. They will not pass any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Ihinda-inĩ rĩu no acakaĩte ikinya rĩa thirikari rĩa gũkanja kandarathi ĩrĩa yahetwo kambuni ya Adani kuma bũrũri-inĩ wa India ya gũthondeka werũ kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Oigĩte Kenya ĩkoretwo ĩgĩtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũkũria nĩ kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ mothe nginyagia ma ũthii wa na mbere, kwaragia hĩndĩ ya mũcemanio wa mbunge ya kĩama kĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. They pulled out. The airport is just like here it is. It is as it is. They are not taking it away. They are bringing their money to do it. They are bringing their money to do it. And they will charge for over 30 years so that they don't charge so highly. That's what would have happened. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, not Nairobi. Because of noise being made by other parties, which were also interested in doing what Adani was supposed to do, and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Shame on them. We need to wake up as a country, because if we don't wake up, we're going to continue to sleep. Tumurike ciĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Murkomen Kipchumba oigĩte macibũ othe kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera nĩ megũthaywo na matharaita ma mĩcinga nĩguo kũgacĩrithia ũtungata na ũgitĩri mwena ũcio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo oigĩte mekwamba gũtwarwo thukuru nĩguo gũthomithio ũhũthĩri wa matharaita macio mbere ya mathaĩtwo namo. Oigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa macibũ 5 kũnyitwo mĩgwate nĩ itoi cia wĩkinaĩ cia Al-Shabab mĩeri 3 mĩthiru ona gũtuĩka nĩ macokire kũrekererio. Amwe na ũguo oigĩte thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, agĩthengia nganja ciĩgiĩ mbirarũ cia Jubaland kwĩrimũthĩra mũhaka-inĩ ũcio. Ekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro kĩa Jukwaa la Usalama kũu kaunti-inĩ ya Mandera. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa arwaru arĩa maretha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ matũngĩtio igũtha thutha wa arũgamĩrĩri acio kũrega marĩhi kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ĩrĩa yũĩkaine ta RUPHA. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ icio moigĩte thirikari nĩ ĩng'athĩtie kũmarĩha ciringi birioni 76 iria mararandũra kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao ndagĩtarĩ Brian Leshenga. Moigĩte wetereri wao nĩ ũrĩkĩte gũkinya mũthia na rĩu arwaru marĩrĩhaga mbeca baribari. Nake ndagĩtarĩ Joseph Kariuki handũ-inĩ ha thibitarĩ cia mĩceni ningĩ nĩahinyĩrĩirie thirikari ĩkinyanĩrie mwerekera wa President William Ruto ũrĩa wathanire marĩhwo mathirĩ mothe ma ciringi mirioni cirahinga 10. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marutĩte mahĩtia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ gũkungia mũthutũkanio, makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ngwatanĩro ĩyo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Moigĩte Afrika nĩyo yagĩirwo kĩene nĩ kwaga kwamũrĩrwo gĩturwa kĩa amemba kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya UN. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte oro rĩrĩ ngwatanĩro ĩyo ĩrahingia mĩaka 80 Afrika ndĩngĩrorera rĩngĩ mabataro mayo makĩoywo na njĩra ya mũhũthia. Africa carries a disproportionate share of the Security Council's agenda and is among the largest contributors of the UN peacekeeping. Yet we remain the only continent without permanent representation. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand. But we must also be prepared to shoulder the responsibilities that come with permanent membership, including how we will choose our representatives. Kenya reaffirms its unwavering commitment to the common African position. We stand ready to work with the C10 members, the African Union, and the broader UN membership to ensure Africa's demands are no longer deferred. Tukiuma Amerika tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria a kĩndini nĩ morotete ateti makiuga nĩo maratheremia ũkabira na gũcoka gũkuithia Kenya matarĩ na ũcuke mũrigo ũcio. Mũtungatĩri wa kanitha wa Apostolic Faith kũrĩa mwena wa Ruiru Samuel Gathua orĩtie ateti matige ũhinga ĩndĩ maigĩrĩrĩke na kũhunjia ũrũme na wendo. Akĩaria mwena wa Narok kũrĩa ũkabi-inĩ oho ningĩ nĩacakaĩte ateti gũtiganĩria mũingĩ na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria meranagĩra hĩndĩ ya kambĩini. Mwena ũguo nĩ orĩtie atongoria a kĩndini no maiyũkie wĩigĩrĩrĩki wao wa kũrũnga atongoria a kĩũteti kũrĩa mogoma mwathanĩre-inĩ wao. Thikũ ici siasa cia Kenya cirakwo na mĩthingi ya kũrĩa mũndũ aumĩte. Akorwo nĩ kũrĩa Ruto aumĩte, mũnande ndũngĩmwĩra ndegũcagũra Ruto tondũ nĩ wa kwao. Woka ũthiĩ rĩrĩa Uhuru ararĩ wa Kenya, Gĩkũyũ kĩrarũmagĩrĩra Uhuru. Woka ũthiĩ kũrĩa kũngĩ kwa Raila, Raila amera tũthiĩ na gũkũ othe maugaga nĩkuo mathiĩ, na mathiaga magaikia kura othe kũu manyitanĩte. Ũgathiĩ Mombatha nao kũrĩa Joho araiga ũkaigua nĩkuo mathiĩte. Koguo tũngĩtua kwaria na njĩra nguhĩ, bũrũri wa Kenya no Ngai okire nĩgetha andũ aya maiguane, nĩgetha akorwo nĩ amareta na tuta manyitano toguo tũrona Kalonzo na Matiang'i na Gachagua manyitanĩte, magakorwo manyitanĩte matarĩ na ũhinga. Ti andũ a Kenya marenda gũkua ta kĩndũ oro ũguo gĩtarĩ bata, marĩkia maingĩra thĩinĩ ũhoro ũcio ũkaga. Nĩ tuonete ũndũ ũcio wĩna Gachagua na Ruto manyitanĩte na ndũngĩeciria kũrĩ ũndũ magatigana. Rĩu nĩ ũronire matire hamwe marehũgũkanĩra ũguo akiuga ũyũ nĩ tutamu one tamu mũkabira. No twarie ũhoro wa ma, bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara andũ ma gũkorwo siasa ticio mekĩrĩire mbere, mena ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya tondũ kau kau rĩu nĩ ta Kenya. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria a kĩndini kũrĩa mwena wa Kabiria Ndagũrĩti ya mũhuro nĩ magomithanĩtie mbeũ njĩthĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Atungatĩri acio mahũthĩrĩte gĩikaro kĩu kũrũnga mĩgendere ya mbeũ njĩthĩ acio na oho kũmonithia ũgwati wa kũhũthĩra ndũgũgio icio. Mwena ũguo nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ acio matiganĩrie wĩkinaĩ na handũ-inĩ hau mekĩrĩre kwĩrutĩra wĩra na moko mao ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Itũra-inĩ rĩa Gabiria Ndagũrĩti ya mũhuro nĩkuo atongoria a makanitha makwĩyumĩrĩtie kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ itemi-inĩ rĩa kũrũnga mĩtugo yao. O rĩrĩ mathiĩte na mbere kwĩrĩkana gũkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũhagũku wa ũgitĩri mwena-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Reverend John Jenga Kamau. Kando na kũmahoera nĩ tũreka uhamasisho, gũikara tũkĩmaragĩria kĩo ngũkĩte haha nĩgetha tũmarĩrie na tũmahoe. Kĩndũ gĩothe gĩkoniĩ mũndũ gĩkoniĩ Ngai, ũndũ wothe ũkoniĩ Ngai kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhusika. Wĩra witũ nĩ kũarĩria ciana citũ arĩa mareka uhalifu na kũmahoera macenjie na kwarĩria thirikari nayo ĩkorwo ĩ responsible kũruta wĩra wayo. Tũkamũrĩka kũrĩa thirikari ĩtararuta wĩra na tũkamũrĩka kũrĩa nao andũ aitũ marahĩtia nĩgetha tũikare itũra rĩ rĩega. Oroho atongoria nĩ mateterithirie bata wa mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, no ĩndĩ mekuruhania na mĩhang'o ya gwĩkũria. Yakwa nĩ kũmahoya mũno mũno mbeũ njĩthĩ itũ atĩ bangi na ndawa cia kũrebia nĩcio cingĩtũma manyite mũndũ kĩa hinya, na kũmarĩria atĩrĩrĩ ona ũtarĩ mawĩra mũndũ ũcio mũraumiza nĩ brother yaku, nĩ sister yaku, nĩ mũciari waku. Nao atongoria a matũra matinatigwo na thutha na kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩeke ya mawĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩmagunĩka na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Gathekia wa Wanjikũ, ndĩ mũthee wa nyũmba kumi. Mangĩkorwo mena application ya kuoya na jeshi na mathiĩ na mũtaratara ũrĩa mwega, moe anake, moe airĩtu, nĩ ũndũ mwega mũno nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone mawĩra. Nĩ kũrĩ andũ athomu a university marenda mawĩra, o gũkũ nĩ kũrĩ andũ angĩ maratũithia mĩkokoteni nĩ athomu. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma Gabiria Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũingĩre Naikuru kũrĩa bamĩrĩ makĩria ma 30 ciraire nja mwena wa Kasarani kũrĩa Warubaga gĩcigo-inĩ kĩa Moro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie hathara nene. Bamĩrĩ nyingĩ ikiuga itinahota kũhonokia kĩndũ, aingĩ a rĩu makĩhoya ũteithio wa indo cia kĩmũthingi. Na ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgurarire rĩrĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Moro Naikuru Joel Kĩmani wa Njũgũna aratũmenyithia. Aikari a itũra rĩa Kasarani wodi-inĩ ya Elbagon marathiĩ na mbere na gũtara hathara thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũraiguire mbu tũrauma nja tũrakora nyũmburoti nĩ jirani nĩ yanyita mwaki, tũrauga mbu tũraokoa irio ciana tondũ ciana nĩcio cirarĩ nyũmba mũndũ araririkanaga o mwana. Aikari aya maugĩte matinahota kũhonokia kĩndũ ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Tũtinahota kuokoa kĩndũ o gĩothe tondũ mwaki ũrarĩ mũnene, no mũndũ nĩ arahotire kuokoa mwana no hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũraumire nakĩo. Rĩu ningĩ andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie either nĩ nginya na uniform cia ciana cia cukuru moke matũteithĩrĩrie ona ha gũthiĩ gũikara. Tũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo onakĩo onakĩ nginya irio ciothe nĩ irahĩire, tũraimire oro ũguo tũraheo nĩ majirani gwa gũkoma. Aikari a gĩcagi gĩkĩ no macakaĩte nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda ĩrĩa makĩte makĩhoya thirikari kũmethera handũ hega ha gũikara kuona kumana na ũnyihu wa mĩgũnda mwaki wa kana ũcokaga gũcina itũra rĩothe. Nĩ kũndũ kũnyitanĩte mũno tondũ ona jirani agĩita maĩ aitaga gwakwa na niĩ ngaita kuo ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩguo tũtũraga tondũ tũburoti tũtũ rĩ nĩ 20 by 8 nĩ kaburoti kanini mũno mũno mũno, no tũhoe thirikari ĩtwethere gwa gũikara nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩte mũno na kwatua kũgwata nyũmba ĩmwe kwĩya nginya buroti 20. Maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ mĩaki ĩno ĩhĩaga kila siku, mĩaki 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 mĩaki. Kũnyitana ũguo tũnyitanĩte kũrehaga thĩna ũyũ wothe tondũ mwaki wothe ũngĩcina Kasarani ndũcinaga buroti ĩmwe kana igĩrĩ, ũcinaga more than 3 kana 5. No macakaĩte wagi wa ngari ya gũthima mwaki mwena wa Moro thutha wa ĩrĩa yarĩ mwena wa Moro gũcinwo nĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mweri-inĩ wa gatandatũ. Tũrehoya tũheo thima mwaki nĩgetha ĩtũteithagie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kasarani wodi-inĩ ya Elbagon Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihere kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire nĩorĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo kũmũgitĩra kumana na mbũkĩrĩra iria aratũngio nĩ ang'etheri ake a kĩũteti. Oigĩte ndegũthikĩrĩria ang'etheri ake arĩa marenda atiganĩrie thirikari na kũingĩra mwahũ wa mũng'ethanĩro. Eranĩire kũmathĩra mũingĩ wa Embu tabarĩra cia ũkũria iria cieranĩirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya kambeini gĩcigo-inĩ kĩu. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Anthony Ndwiga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na kana itano imĩra ngũririkanie mũikari wa kũrĩa mwena wa Nyeri kũrĩa nĩ mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 na tũgakorwo kũrĩa mũkawa-inĩ wa Omega Gardens harĩa Karatina. Mũikari wa kũrĩa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo Gũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte ũkanyitanĩra na aruna akwa Jeff Monga wa Waithĩra, Fidelis wa Ng'ang'a oro ũndũ ũmwe na Theuri wa Mbogo, na tũgakorwo tũrĩ hamwe na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ mũthenya wa gatano tarĩki 26, na tũgakorwo harĩa Karatina mũkawa-inĩ wa Omega Gardens. Nĩ ngatho aikaria kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu tũkĩrĩ na gĩathĩ na inyuĩ mũthenya ũcio wa gatano, tũcemanie thaa 11. Nĩ ngatho. Inoro.